gatiriri ni undu wa kuheria ni undu wa bururi haria uri na haria tumite harito na mathiri maria tuna muthini wa bururi ri tubatio na tukirehaga besa ri tukorwo twi life in the reality ati bururi ni muhinyiririku na tutia kuhenio tondu ri hinde wa henio weru ati tondu igwire mutiti ungi famous muno akiuga ati MP na ofisi yake okaga na milioni imwe peke yake na ithuo the ni tuwi mundu othe furaga maundu maya ati kurani ofisi ya MP na MP mwenyewe monthly ni 5 million in fact MP ahuthagira between 55 to 60 million in a year now there the kile fuatiriri ni tuiga ni tukoro minute 180 MPs extra usoke ujikiri atiri MP wothe aingira bunge kindu kia mbere ona atanjitie kuruta wira maba makaheo grant ya ngari 7 million free ndira ujikiri the fuatiriri hari bururi uturi 7 million times 180 adibicio ni ciaheanwo free itagacoka bau coka ujikire riri kurani kuu kwa ofisi icio ciothe ciarehwo na andu aya angi 70 matuika ni mekuonge tukaiga ni wega no korwo ni nie ri to mari gutia hena utanditibu ingi ugiria atiriri angikorwo ni mundu aroirwo ri ni arorwo andu to census ni agikirwo ni arorwo arugamiria andu aigana versus muruta wa Garissa for example aikoro ara rugamirira andu magana matano ngiri magana matano na Garissa ngiri 50 ri ugu ni kuonania atiriri it is one times 10 ya mundu wa Garissa ni aheo biasa isio times isio no akoro MP usio nowe rugamiriria andu acio with that we minimize cost ya MP ugiguka na ofisi ingi joke tugi atiriri ngirikiriria bibia ino wa mirora ri ni riga mero ni gutuhe 35% na no jega by the way bwana Jeremy ungirora tha ici ati gutuututu uthiria katiba ndi handu yugite ati tutikahe 35% irauga atiriri national revenue ri for the last audited financial year ri turihagwo not less than 15% ogwa ikoro thirikari ri na besa ri no tunege kinya 50% even today magieda no tondu utia uhoro wa mari kiona maundu ma mari toho tareke kuri bwana Jeremy ngirikiriria as we speak today ri turesa ri irutiria report ya tiriri tuririha bururi uyu witu turirihaga 1 trillion per year mathiri ma nanja maria tukombete national revenue collection ria mwaka uyu igukorwo 1.75 trillion data immediately after 1.75 trillion ni weheri 1 trillion twatigona 0.75 trillion ya kurani thirikari yothe no menye wathorauga atiri tutire wetho ndurauga ati warikia kuriha mathiri ukariha na 35% iraiga national revenue national collection ugu ni 1.75 weheri 35% which is equal to almost kedo 650 billion. So already 650 billion what's here kwa 1.75 frame turatigona 1 kedo 1.2 or 1.1 then heria vire waraja wa 1 trillion adu amenda gutwira atiriri the reality ati national government yanegere ya divuvu besa kuri 35% national government iriranaga na 1 billion no menye icio nicio include ziari current expenditure executive you know mara expired tondu wage bill we guthie na iguru na ndukahenio ni mundu ati ukirwa ati wage bill ati prime minister mubuge no tutiero matiriri mubuge prime minister ni ari thiago allowance ni agukorwo na office ni ari korwo na maundu maingi muno mahuthira besa no tondu hau mutarerwo ri ni ndira kuuga atiriri ona tukeragio go waseri na ri ona tukeragio hau ha uhoro wigi prime minister na whatever ri as long katiba ni irauga kana bbi ni irauga ni tuko allocate 35% kule mwana inchi wa kawaida that is minimum at least matigethie bill 35 so it will be 35 good the reality kana ni meko the reality prime minister na korea the tokoro tokia counties korea kia mukira 35 don't you think we can go now up to 70 leke go ni ruo kwa tiro hiyo reality dakwira mwaka oyo ri tukoro gota 1.75 trillion in a year no mwaka oyo ri kumo muthe ni tofati uko tukiriha 1 trillion thini wa mafuthie manager ugo already budget ya thomo tugatigwa na 0.75 trillion then 35% twa tukiyari igukorwo ikiuga 35% of 1.75 ni kidu 650 billion so thikari ituri igatigwa na kidu 100 billion national government goria tiriri tutiu twari recurrent expenditure ya mathire right. Ona tukiyari prime minister no ndiyokorwo iho goria tiriri uma wohoro ri
kuriha mathiri mathirikari kana kuriha mathira tutatura ka development yone mwe besa isi zuturo ikaimako ni maiwale ni atiriri ni twareherwo besa mutina devolve function function is the most ya ku national government no mwani besa no mutina devolve function korwo ni ngirigiri atiriri ni tu devolve function besa si umage thutha no ru mwatuma besa masinani good ni njega national government yati itari onaki ugu the moment kindu kya mbere ona gaita mara mu kindu kya mbere national government ni thiri ugu tugukora atiriri undu ucio ugu transfer kwi mwananchi mwananchi wa kawaida wa Kenya inyu mu diaspora no kugenya mutethia kundu kwi warie guku andu mahinyirikeire besa ni ciathirire biasa ciothe ni ciahingirwo biasa iria twarutaga wera ciatuikire andu aingi mendagia indo fake nyama kimambe tuka ni mahingirwo no ni urona atiriri national government ni ati itari besa ugu tuguthii na mbere gukomba mwananchi wa kawaida agacoka gatransfer yo murigo ucio tuguthii na mbere kuhinyirira twaiga atiriri kautaiko tuliari tutugi atiriri Netu siri uria tukomba gukiria economy uria guthukite thaici mwananchi wa kawaida agia na bia muhuko tucoke twongererwo igoti tondu ndu thaici tukaongererwo igoti no already turi ahinyiriku ngauga tiriri corona tuheane uma twirwo 35% ino ri na uma ni ati turaroga 1.75 ri tucoke turi 1 trillion ugu naso tubuthi nugo turecari yugire ri 0.75 tane jikirwo mathafu ni president yatiga kuona siasa turahura ri atuire besa ici ri ikauma ku thank you na die kana ari haka ni athire Bwana Kihongi, ulio haa? Niraji kwa. Bwana Kamau, nidiraku ya kumakula meno wa Phoenix, Arizona. Karibu sana, weona ni ukwabi etekura. Nituraku igwa wega. Na Mr. President ni olida dira muona. Tothi na abere. Ndiyamu, jono dira yaona. Nigi ya maka muno, igi ya diitabi etekuku komenti. Horoshi wa alia, ni adhuli ya shio. Mudhuli yogu etuwa masharia. Right. Na mudhuli yogu etuwa kiharani marali ya wega muno. Noni hario domwe, uwe na kihakine na muno. Tugikorwo no tuikare haha na mutongoria uretwo mutongoria wa Mugikuyu especially kuma itura ya Murang'a kuria twarwire wiyathi twire andu aitu a central province at the understanding yao ya document yetagwo BBI iria iguteithia ciana citu na ciana cia ciana citu understanding yao ethutha muno ikiritwo ni andu aturukana tumere ati inyu mutihetwo BBI muthome ona gutuika ni tumitwo kwi macivune gatumwo kuri andu ari angi no inyu mutingimithoma na inya ta andu aturukana tondu andu aturukana ma mithomire na makimi understand na makimitukia undu ucio wina kiha muno na ni kuri na kiha kinene muno hindi iria tuthurite mutongoria ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta agathurwo ni andu milioni 50 a Kenya makamuthikiriria no ithu andu aria turetwa central na tugatuika atongoria ati twarugama mbere ya andu no tumuje shugo ta shiru tramu ati daramenya ati BBI dirirathomo daramenya BBI iratongorio na njuru na njuguma no hedi okwena mundu retwo musioka Kalonzo wa musioka ungithi kumworota andu ikamba no makurage kwena mundu retwo Ruto ati Ruto ungithi kumworota no uragwo ni andu akarijini kwena mundu retwo Raila Odinga ungimuhutia no uragwo ni andu ajaruo ungihutia musaria mudavadi baruja no ikurage no drenda wabe wisiria tiriri bwana Jeremy na athikiriria ari aki atongoria aitu ta bwana Kihara kana bwana ki mundu gwitwo macharia ni egwikara haha thi ugwo tuikarite na nitinuma niturenda kuheo gitio tondu turi atongoria nowe mwenyewe arenda kuga ati mutongoria wa bururi wa Kenya witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta arugama agacinirwo njino ta icio aracinirwo kana ta ithu tugaikarira ite toguo tuikarire tuge BBI yo Uhuru tongoretie nduramenya kuri rathi mwambe muririkani atiriri andu aitu a central Uhuru aheagwo advice ni andu intellectuals bureaucrats na andu aria othe mathomete makamwe advice every morning koguo hindi ria twaikarathi haha tu question intelligence ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na intelligence ya andu a bururi wa Kenya na tucoke tuge ati BBI iyo irarehwo iteithie ciana citu ti njega tutirari uhoro wa ma ndikwenda kuona ta mundu njuge ni arahenania ndikwenda kuona ta mundu njuge ena ulterior motive no ni hari undu umwe ngwenda kumuhoya niye ni njaritie uhoro wa bururi wa Kenya na ni nduite bururi wa Kenya muno hihi ona muthuri Jeremy tuturana nake guku ndoyo guo ni njui gikuo kia mundu uria kiruo na ni doni ya ciana citu igicindirwo kundu gwitagwo kiamba na ni njui ruo ru andu aitureke indi muhoyo ndu mwe kahiu kohega muno gatemaga mwene na mwaki wa kana muno utunyaga mwene mwaki ucio nyama leke ito tige tunye nyama eno leke Uhuru Muigai wa Kenyatta eke uguo arenda gwika aguthe mugumo amini mukuyu
goyoshi tekesi na itigo ikiria ni tondu ndamutha itha bwana kenya ajui mwana macharia wana mwagira njire omugerete uhuru wa mwigaiye hera hau twonire mwaki miaka 24 utire mundu wi kenya ona kana kanini gatwa mwaki uri aburuli wa kenya wonire miaka 24 wana uhuru mwigai wa kenya tehera hau mumukinyeire buriki ugo mumukinyeire bibi ayire kuhituka twage gucokerio authority namba shito thini wa parliament tukarira kioro no tutan itana bakurikia ndimuria tiriria ndo itu wana macharia na bwana kihara hidiria murauga bbi ti jega ri bbi ndithometwo ri na mafuru andu aria ngiothe ni marenda kuhitukia bbi ri na bbi rero irarehere mwana wa central atuike value ya kura yake it's as important as value ya mudu wothe wi kenya ri what argument are you presenting ati kura ya mwana wa central dire na value ati shiringi emweyo kathaini wa mwana egioka kwe mwana wa central egathie kwe mwana wa turukana that does not require guthoma bbi ucio okunidi kindu gitagwo basic common sense ati uhuru darahura mundu wa turukana darahura mundu wa jaruo wa ruland arauga bururi wa kenya ni uigana ni oyi mundu mwaheyo shiringi ri uria wi turukana heyo shiringi ri uria wi we na ibashaka heyo shiringi. What is so difficult about understanding that very basic point? Bwana Kenya ajui mashaka. Bwana Jeremy. Bwana Kihara. Ihoya riakwa ni atiriri. Lekei tweke uria bururi witu urerwo ni andu aria mautongoretie. Aria marenda wega wa bururi wothe. Tutige kuga mundu wa Murang'a kana wa Central. Twari horo wa one man, one vote, one shilling, one man, one shilling, one man, one vote. Now vote shione shiga nani aya bana Jeremy Juka ni kuweta kaundu aha ndagwetwa ole ni athuri acio muno acio mali athutha ri magweta na gwihoka ni kuhe kanya utacio kurama henda ikata ithano na ni hemsi kana ona undu rio chenya gweta undu mwe gwenda go point out auga ati ungegie kwa jaruo ri mujaruo ungegenya kugweta raira ukuhurwa na mahiga nyuguto wathi kabaini ri Kalonzo ri ndungimuhutia wathi mwena ugwitwo Rift Valley ungithie kwa Ruto ndungimuhutia no woka Central ni kuo uragikora mwene kuo ni arakihurwo mahiga nyuguto of which ni ndirona handu Uhuru ahuritwo ni mundu ni tondu niwe mwene niwe mutongoria wa bururi ihinda-ini riri na niwe wina instruments of power no ngwenda kuririkania muthuri uyu walikia kwalia tiriri ni ati mugikuyu tika mundu uri ungi wakurumirira maundu marierwo mugikuyu ni mundu wiciragiria ni mundu wikaga kindu gitagwo analysis yake mwenyewe na ni mundu independent thinker ni tukoragwo ithuye ni tukona kafira iringi ni itwitigirite muno ni tondu tutiendagirio guoya na tutiendagirio undu turona ndiratuteithia kwoguo being independent din katikugate drafu ya tamodo nikugate rere nie dina haki yawe twira cira kuringana na uria ndirona number 2 auga ni tuonete thina muno na thirikari icio ingi na Uhuru ehera hau ni tukuona thina muno ngwenda kugate rere na muthuri uria wi kuria metumino agitwire gutire mundu uhinyiririkite na thirikari ya Uhuru uturaria thaici it is common knowledge gutire mundu uhinyiririkite ta mugikuyu thaici turauga twi na gitiri niguo biashara citu cia harapiu niguo andu aingi matahu ungithinga thiti ni ya nation bwana Jeremy ukoraga page ta 10 na icio na ithathatu ukoraga ni cia kwendia ni cia auction na indo iria auction wahu ni cia andu aitu andu aria maracina irwo indo maratuika ni fake ri ni ya gikuyu andu aria maraingatirwo kwina corona kuingatithio utuku kumomorerwo nyumba na nginya kwina mbura na kwina corona andu acio ni andu aitu na ni ithuo twina giti kwoguo guka kuga ati ni tukona thina gukira ucio tuonete thaici that is maundu maheni ni tondu ithuo kiria turoria ri tutiroria mundu wa gututeithia ithui acha turoria mundu wa kugitira na njira nguhi ri mundu ugutuherera ria kuruta biashara mundu utekuhinyiriria biashara citu mundu utegututindikiriria ruthingo-ini na kuga igoti ni rikuongererwo tuona twahitukia nyamu ino ri ti kuhenania Jeremy that is common sense ucio ni undu that's economically correct gutiri hindi ungiongerera wage bill gutiri hindi ungiongerera iti ucoke uge mbeca icio ikurihwo no mwananchi wa kawaida thaici maguta ni marongererekire thaici
maisha mathiite iguru muno Kenya ungirora bei ya mutu ungirora bei ya sukari indo ciothe ni haicite muno urare policies yothe cia thirikari policies icio ciothe ithondekagwo ri na nikio turauga atiriri na kuhire example ngikwira mundu eta revolution eta Jackson and revolution yokina right. Kindu gitagwo racist fear government racist fear government ni riri ni ati policies ya thirikari ri ni irageria kweheria thirikari kuruta biashara ungirora policies ya thirikari ino twinayo policies yao siyothe ni cia kuhinyiriria mundu wa biashara wothe wa kawaida kwambiriria biashara Kenya kuhana tari kwambiriria ona ndio ni kuretio maro licenses ginyo nayo kamaka so it is against makiuga ni mara promote makiuga ni mara promote nyamo ino gwitwo kuhingura iganda na kiri ungira andu ore mahinyiririo ni andu ore mena iganda tafitha wa uria wa keroche andu ta kariuki andu acio matengeretio gutengerio gwatuika matire ha magoti andu acio no andu aitu na mandikite thousands of people from our community andu acio mahinyiririo no thirikari ino itu itonga cito ikahinyiririo no thirikari ino itu kwoguo it is not true ati mugiku ni ateithikite na thirikari ya Jubilee yes ati tondu ni kwinagi thank you very much itananegera ma niko kunegera maserwasa ni ndagike mure Kenya be W ndura twina ohanini ndirona mundu gwito wangicwa murage thank you muno Beatrice Jerry wajiru wanjimi akaigati era muthuri ucio atige gutwira uhoro wa uhuru aya thank you muno mundu gwito Salma Mwangi asante sana mundu gwito Joselish asante wangicwa murage akaigati okay ona Naivasha ari ange ni moragirwo gikuyu muyendete muno ni tutige kwira uhoro wa gikuyu ona kwina kavira ingi cia kuire cia agikuyu okuria mwina wa Naivasha ani ndo mukaiga ona intelligent a Babylon na maremiro gutaura thiomi egetauro no ma okay yodina nyita Beatrice Jerry kegatiri ai ate tukaririra kioro twanerwa tukometa bahasha na tutire tweko guo kuguo we are not voting BBI haya thank you muno John Waithaka Damaris Little Steve kega 2013 na 2017 haya thank you muno Pastor Kevin Waweru aroria Mr. Kamau ati waliko 2013 na 2017 tukenyitwa baru Neruto na dwaririe cia Ruto haya thank you muno wangeshimuraga kega thank you very much Salma ani dongo thegio nege nego mataburo tugithia na mbere yabe joye kuriwe mundu gwito wa Selina nigetha jokerie president gwito DK yaya bwana thank you bwana Jeremy na juke tiriri ni ndo aguthekania tondu bwana Kabau igarigate ithu tutifatie kuruta maonde murikani ati gatifa karia uhuru muige wa Kenyatta a campaign ile 2010 mena Raila article 19 yuga kuna freedom of right expression of ideas na nikio BBI irehetu ni gatorwo muingi na twina rutharo wa kuga na wiyathi gigatiba wa kuga haha ni hega na hati hega na reke juga tiri president tumwendete muno na president ni witu na no ningi no nyendete tutige gutira tugutora twendagerio guoya ati president athie ni tukona mwaki yabe juga tiri Kenya no ndirathira na Kenya no ya Ngai na ona bere hari Moi na niokire Kibaki na agitigira uhuru in fact ile uhuru wathai si agire kare na noega ni ageretie party yake kihota ri afati gutiga atu empower ithu itagikuyu twirugamie independent na kimihuko no gutwira ati tutifatie kuwaria tondu athie ni tukona mwakire ni no jeri muthuri ucio atiriri amenya atiriri ithu tihana kafira isingi ati mujaru auga tukaiga dio baba Karonso aiga tukaiga waipa ithuothe ithu ndikio tukotwe tofauti agikuyu to ni twiciragia na nikithu tukotwe rurire special ogu ntuguthina bena kuga go point out nigetha tugi atiriri ha na hena thina so gatugi horo wa besa daima honi kurita mitamboini tutira ithu na ifact tura fight one man one vote one shilling not kuogerera constitute tuiga atiriri aikoni tuguriga tugina itenyi ngi bungeini akuranyi ngi sorry kuranyi ngi bungeri aiko for example mo bunge wa Ruiru nie kuoneka arugamirire a bunge atano a Garissa ri afati gukorwo na vote ithano thini wa bunge so eko yo musaroro umwe besa cia CDF ga ikorwo arugamirire maita matano ri ciuke ci maita matano no ni tweheria office ingi na ngarama ingi tukajugiatiriri lekei to debate maundu ma bururi uyu tutegutira tukiuga ati ithu agikuto tutibati kwanirira tondu bibia ino twerirwo primary objective ni kunyitania bururi
no tukinye handu twanjie gucira twita bururi riu twita mujaruo twita mubgaruya twita mukamba tutegutua tiriri inyu gikumura ugo guo imuturukana nake ngoria tiriri kwina BBI ya turukana ne agikuna huro president atuliria tiriri nie ni njumure dathayo na nie wira hakwa ni kunyitithania bururi gata nginyitithania bururi atiriri BBI no ugo guga de mauti Kenya ri dathie turukana no ndimeri ugo na mami support it diakro ati guhuthira ruthio mito fauti de mauti Kenya kana de Murang'a no dathie turukana ri ngajiria gwetha kaundu kangi niguo makagure tubatie ngotwe na document imwe bwana Jeremy abayo iria daria de mauti Kenya de Murang'a dathie nyansa muthenya wo muthi guga atiriri support document ino to nirato nyitene ithuothe ta bururi na nirato ngera mbeca no tukuga atiriri we masaria umite Murang'a Nai right. Mamuranga ukiari yoguori inake mudu aturukana kaigata goria tiriri dutikionio BBI ya aturukana ni iri kunigetha dagithoma aturukana compare na adwa mauti Kenya I takimia ni kuigatire bururi no wa ngai no no kija tukoro tukie question maundu tondu bururi maundu magikarito hari adu taxi gikongererwa ri no ithu magakora before then ri tutiregate na tutiregate BBI na nigitinyo igwa munini wa bururi akoretwa kiugatiriri korono to korona oiguwano nigetha kindu giki kiuru kirathukia ikoni igima ria kindu kiega ri no tuhote gukiruta gutana kinya handu twikire bini ati tutigikota gukiruta thank you bona Jeremy thank you muno masere wasalina kisho akolwe president wa Kenya parents in USA bona DK Gitau kuma kule mena wa Atlanta Georgia now JC BBI then wa county assemblies and of course last week ni toroni 11 counties nija hitukitia BBI 13 more counties to go so what are we expecting in Mount Kenya region? The counties, Nandregwa do Makugate, Kure, Adumara, Hiruwa, Besha, Negeza Mahetokie BBI. Is this not corruption? Aya, tuwekulewe, Bwana DK. Ndi yako igwa, dhinabere. Okay. BBI haria kinyete ireda order 24 county imepass na haria tukinyete itigareti yohani mutodo sioka central province ni kupass BBI so uvaro wa kupass BBI at county level sio 24 ni already done hemu zuri wa bredi ya kuga a connect uhoro wa rurire ati uria gikuyu ki handu horu ati giatikira munene uyu gikerwo o ta uria twerigwo turaigwo down hindi ya Moi no ngaiga uria BBI ithondeketwo wi maundu tutangi compare na hindi ya Moi tondu ungithoma wega BBI iraheana a president utari na power ta iria yari hindi ya Moi a deputy ena deputy president kwina prime minister uria urugamiriire ministry koguo that scenario tutingime compare na riu kana ni Ruto kuo ya thirikari kana ni Raila he maundu andu magiriirwo nao to negotiate na yuge urore central province nio igoretwo ni andu anene acio othe Ruto ndangituika president atali na support ya central province Raila the same riu ukirora vote ya central province ni kindu ta vote 8.2 million so the issue is kana ni Ruto kana ni Raila ugutuika president he namba gain ya our votes na that bargain niä ndä raiga ndä gakorwo atä nä andå arä a Ruto athondekete kana Raila athondekete rå rä rä rwa central province kinya mä rå tå menye what is at stake
in the next government. So do to na vote nyingi muno 8 million not to fanga fango after the BBI kuero Ruto ena gekoyo atatu tureda kumenya who will represent the 8.2 million national makaro gamba lele ya kuekuru todo ugirora zirikali ya Uhuru mandegeda manyitane na Ruto Mike Ndeze, Ruto akiheo have the government. Nake, Uhuru have the government. Hayak. Negusho keri ya mudhulio shio. Ora iga atege kuhone kiraho liwo hete ya Uhuru. Iyo inyo sita kwa propaganda. Todo, nyamuishi ya rago eta, siya hurago with a reason. Obone kiroche, ya hurago with a reason. Adora maigatiro with a reason. Not, utiri mudo geokera, abiri yego ni kumo mora nyoba ya mudo, itali na reason. Adora marayo karea, nyoba siya umoporete, need development. Todo nehole, reli ragera. No muketizi ya niliku okira huru, todo nikio kena property ku, kuna go development. Niyo yoka gambele, doge siri yodo wa adwale ma encrochile development. Todo lelia leo ho, adu magioka malke meyakelela. Right. The same with Kisum. Ale amara igato kwa Professor Anyangyo is the same. The more kire magikara kodo as kuota. Leo development ya bledia goka, no muhaka mehe yo. Mm-hmm. The propaganda yet in Kenya, it she korago every government she korago na madela. No le mudo mwe EU media in that government. Right. Abirike ko maodo again in that government. Nikio adu mamenyaga. Na nikio ni le mito EU media tutigira menya ate Uhuru ne mudo ni todo ne EU media akirado. No korote imbe nilie tukiraiga Uhuru na omwe. Wow, thank you muno bwana president. Kiswa kwe Mr. Kamau itanasoka kulewe mudo weto Tony Kihara kumakure mwena wabati mwena Mr. Masharia. Mr. Kamau na gwehoka ni urajigua wega muno makaria o harioli. Jatoka no gatakate inega president Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake. Nilona tahari na solution ege tuma adwa ya eri manyitane na fururi usoko na adu magina dhayo. Ulea wali haukavere. President Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy president. Malina ajatoka no iramaki ya adu aigimuno na especially adu wa kumadhinu wa Mount Kenya region. Kule no odugioka adwa ya eri masokanu na magishokanu weka atia. Mwana jire mine gugu shoka liya kiulia kiwali ya nani kiulia kiega muno. No itana bago shoki ya Kenya be comment maudume rima weto ni adhuri ya shimegu ito masharia na mudhuri yugu ito Kihara. Right. Bere nyabe juge uhoro wa one man one vote one shilling. Ti uhoro wa turuka na kano uhoro wa Gikuyu. Na joka de mushokalie bwana Kihara amini masharia gushokalie gwire donari uhoro wa mahedi uraiga kwena documenti irederio centro na yato aruwa turuka na ekaguo dugi. Adwa turuka na madhomete the same document na Uhuru arali yolea kanato goli yale maradia BBI maradia the same language me centro na me kulia kuge marauga BBI ni avuruli wa Kenya. Koguo, tiwega kumisi represent facts, ni shisho shita kwa propaganda, na dieda hako udhira kigo propaganda, kana kuira mudo ni arahe, na niya todo jiguwa hata shigo isho itakora kwa shina ogima wa utogolia. Nale kia kugo kwa joke nyo gerele, nigeza joke ni jeremi kigo ya ke, juge uhoroi ukoni kugate gekoyo nikiredelio guwea. In fact, adwale ya maredeli ya Gikuyu guwea, ni alia mekulia manyitanete na grupu ya mudu itaguo Ruto. Todo niyo meli ya Gikuyu ni magadhodeka Lisuthu na marasho kamaroga ni maraturo profile. Koroni uwe wega muno, mwe kuyo doro taga mudu todo. Tuka buli yutegu di, ukumobetegu di, yu diyo na giyo kamukua. I mean, doro taguo. Idu yetu tiragadu nituko mahuru na tutumiraan tuko mekama udu malema. Gina mwadha nitu irituo. Kogwa nikio hena adho ninyi gimuno, tukiruone mudu ati, nitura profile adu todo. Idu kututie kaga.
uhoro wa kugati andu nimaraheo mbeca nigetha mapasi BBI iyo nayo ni propaganda na no nyende kwamba kuria again muthuri ugwitwo Macharia na Kihara tukiaria tagikuyu tukamenyagirira muno tondu korwo no kwirwo kuria andu maraheo mbeca turerwo ni kuria andu magiraga mbeca kereni 500 o wiki na tutiika no mweni Kihara kana uria ungi ni Macharia tutingimorota tondu tutimonete koguo rekei tutige kuhuthagira propaganda tukiaria unless you have facts riu joke juke kwiwe bwana Jeremy kiuria gaku ni kiega muno andu aria othe me haha tondu ndo na gutire mundu wina miaka less than 30 gutire mundu toya ti president akoragwo niwe chief executive niwe waheirwo utongoria ni andu a bururi na ngiheo na deputy wake deputy wa bururi wa Kenya taguo Ruto nginya andu aria me thiini wa Rift Valley maretwo kariji ni atongoria karigini marauga Ruto ni agite mutugo ahana mwana uria wetagia ithe indo ciake agairwa atari arakua ni agite gitio na mwana ucio ndari hindi angirathimo na hindi iria twari ugwo ndaigwa he mundu wetwo pastor wa gweta kaundu ngwenda kwira andu aria othe metanitio na uhonokio na gwitanio na uhoro wa Ngai mukiorota muigai Uhuru wa Kenyatta mukamenya ni kirumi mugiragira ciana cianyu tondu inyui muitiririo maguta ni tumuheaga gitio na jere mimi muitirie maguta ikarie giti kiwe ikarie mundu wothe withe ino ni muitirie maguta no maguta makorogo meta fauti kogwo Uhuru tondu ni ikarie giti kiu ke kai ayo giti yo riu gogo cokaria ngwire atiri bona Jeremy tutingenda kuga uhoro wa Ruto na Uhuru kana no macokanirire kana matingicokanira turonire tukirwa barane ne muno mundu ta ndiya gatura rumaga Uhuru ni tondu wa Raila no muthi undarareka Raila akome kogwo atongoria hinda tukwari uhoro wao as individuals tugakoragwo twi very careful to ni tui macokaga magaikara thi makanyitana lekia itwaragiririe kiria kingiteithia Wanjiku tumwitaga Wanjiku no na atie no ari uko ai Wanjiku ndari hindi agateithika Kenya tutangigeka balancing ya kuga kura ya Otieno iganaine na kura ya Kipngeno kana shiringi ya Otieno value yake agakoragwo no ya Kipngeno ugwo niguo Uhuru arageria kuga na ndire ndiramenya na ndire ndaigwa Macharia kana mutetio wothe we central arumana akiuga kiria kiratuma BBI itwike ni njuru angikorwo ni yakuheana mbeca cigana ine cia ciana citu ciothe ndire ndiramenya gitumi. Thank you very much. Aya, thank you very much bwana Kamau kuma kule mwena wa Phoenix Arizona ni mawoni maku macio mega. Tukishoka kule Macharia wa Serina na mudogo to Tony Kihara. Of course ni tuonile last time ile twali hani tuonile deputy president adita kule mwena wa Isioro na kiugeririo ni andu aingi muno muno makiria aria magwagiriria slogan ya BBI. Na rewu deto ile sirathirukaga thini wa social media ni president adita kule mwena wa Dadora andu maramugiriria Sonko Sonko Sonko. Na mearia ya president araria thiku ici gucokaniria na munini wake. Agirio ni kwe katia. Bwana Tony. Dhino wa Biblia hemu dhamaki. We tire munafi weta uo Mikaia wa Imura. Munafi yoyori. Akira. Mudhamaki akimweta. Mudhamaki yosio abire kweta anafi. Akimera denda wadhi yibara. Na denda mojiri ya tiriri kana nengu hota. Anafi yashiyori. Todo ni menda kako kenia mudhamaki re. Ule ya wadhile ni ati mamu ili wadhile ni yuko hota. No makiugati, no akiru watirele, he munafiyo mweta uwa Mikaia wa Imura. Na munafiyo shiori, niyari kihoto muno. Na niyari unafiyo wama. Mwondwa maki yege toma nila munafiyo shiwa kiuga. Na munafiyo shiwa kutili hende aji ilago ulea nile enda kuigua. Hende shiyo ze, aji ilago ulea kutari. Mikaia wa Imura akirehuo. Akiru watirele. Ndenda guthie bara ndathie ni nguhota Mikai yake mwira wathie nducoka muthamaki akiuga githe dikimwirite nita mundu ucio akiuga ahingirwo kanyumba kari nduma muno Mikai wa Imura akihingirwo ku muthamaki agita akioya mbutu ciake akinyita thabari riria anyitire thabari athie ita Biblia yugaga ekirire nginya nguo cia kugeria gwicenjia cia muthamaki ekirire nguo cia kawaida no hari nguo icio ri ni atigirie ni hari na irima ri ari ho haha johero ini hari na irima ri ari ho riu ri mundu ri jeshi iria ciakite kurwa nake ri riria mokire magetha muthamaki makimwaga makiona hatire mfata wa kurwa bare no hatari muthamaki muthamaki niwe tukwendaga no hindi ya muthamaki ari kuria thini ekirite nguo cia kawaida munene wa jeshi ni undu akurakara oire mugwi akirathukia na iguru mugwi ucio wathire uterereketete ugiterereka ugiterereka o haria muthamaki ikarite ri ngari ni yake ri
wathire oirimaini riria hau niho wathire ugitheca na muthamaki ucio agikuona ndacokire agikwira hau na njira nguhiri muthamaki uyu kiria giekire ri ndathikiriirie woni wa uhoro uria wi wama ndathikiriirie unabii wama na uria turona haha ri kiria kirona ukorwo taru kuria mauti Kenya gwito bwana Jeremy kwina harone ni uguo ri ni tondu wauga uhoro wama kuratuika we ni urahura munene wa bururi na gutire kindu ta kiu muthuri ucio ati kwaria uria munene wa bururi atarenda ri kana uria tara ukwaga kwitikania nake ri ni kirumi ureherera ureherera gutire kindu ta kiu ungira muthamaki oti wega tikuga ni wamwagira gitio ni kumwira handu haha ri no tuike wegega gukira u na no tugere njire no na nikio rona nginya thaici andu aria maraira muthamaki uguo maracoka ndagika ya muco magatuika vindicated ni tondu wathie kuria ground maundu ni tofauti muno na uria mari kuria iguru na nikio waiga atiriri taru ngirora bwana Jeremy urore wone taru deputy president uria arathire kuria Garissa maundu macio tutiaragia muno tondu ni kuria icio maundu macio kaingi ukoraga ni maorganizedwo ni atetia aerie yo magerie gwika atia kugeria guthukia maundu ma mundu uria uroka kuheana uhoro ucio kana gukorwo makienda kuonania ati mundu ucio ndetikirikanite kuu ona acio marugiririe munene wa bururi kuria Kayole kana Dadora matineka wega ni tondu uguo tiguo mundu afatie gwika munene wa bururi ena right ya guthio handu hothe na kuga uria na kuga na kwendia BBI tondu riu ni arathia ndio tukionete ni areka campaign ciganona na nikio twauga ati tuginya turi andu agicigo kia Mount Kenya reke tutige kuhana ta turatindikwo kona-ini mundu akorwo ena maoni tofauti ona gaira ni oke Central ni oke endie katiba ni oke endie BBI Central Uhuru ni athiete Western ni athiete kuria Nyanza na akaria nao ni aturehere Raila Central oke ariria andu mamuthikiririe acoke athie no ati gutuike atiriri ni Jeremy ati tondu ni ndirauga mukono mwena wa deputy president ati ndathiĩ handũ rĩ nĩ ngũhinyĩrĩrio borithi nĩ megũka marutĩre mbara nĩ megũikia tear gas nĩ getha kũgeria gwĩka atĩa kũgeria kuonania atĩ niĩ ndiĩtĩkĩrĩkĩte aca mũndũ wothe nĩ aheo kanya na auge gĩtũmi gĩa kĩrĩa kĩratũma support na kĩrĩa kĩratũma na aregane na that is the bottom line of the democracy kĩu nĩkĩo gĩteithagia democracy. Thank you muno Tony Kihara macere wa Carina ni ndironire last week ni kurari na ithomo irathie na mbere thini wa county ya Kiambu kona andu ni marathie ona kuria mwena wa Murang'a ona kuria kwanyu ni ndionete ona yugite ate andu rahingireirio andu magithie guthomithio uhoro wigie BBI ni getha metikira ni tronio na atumia Murang'a makiuga riu ni metikirite kunyita baru BBI kuri na ndeto irathie na mbere ati andu aria mararegana na BBI matiretikirio maingire thini wa micemani ino nikio gwerete kuga ati andu a diaspora ni ega muno na ni monaga to maundu maithi tha ici maundu mothe ni digital uguo ki happen guku kuria mari ni marona no ni mabati guturia ground kuhana ati ato ni thutu ikuo personally ni tinda to cia kuwaria kana cia kuigua nie mwenyewe no ngithie gwiciria kinya page yakwa no wonire postite thirikari ni muno ingiti ni ya kuria twathiaga public participation na toda kuria murango wi muhinge kawaida na de introduce ntio ni ngiuka ni ndahinguriirwo no ndakinyo gukinya makinya meri girogamio darogamio ngirwo mundu umwe akiuga ati uyu ni ahuraga BBI no gakure hebitika hido de ike dina support kana ndu manyite da ona kinyitite kinya kara mudia ri na thirikari ihana muito meyohete adwa bara no masalia ijini ni athie kurehe fujo thini wa thirikari tarori imwe na kuria thini Jeremy believe you me na utirugano ni ruhoro wa last week kadra ACC ameta go dio bere toni muforithi umwe yakirire mundu ukuga ati ndoka gupiga kuria bitikari akimwira in fact akirizo ni ta mundu muforithi makimwira asa BBI ino iroga kinya mundu ote ku understand ite ri ahote ku understand ikona mipiga no kwaerewe akiuga asa uyu uka kurehe drama guku nereke dio kwoke tori kwagia ka motion tugitwo nja tukirwo inyu muringira deputy governor oka deputy governor ri okire ri ni ajoya ya kijiriji ni kire ka tatigire thini uyu hiyo kina mbeka kumwira sa injini ndagigira guko no kiria ni wa gupiga BBI agicoka agithie gwi kwe sub county administrator tonwe wali in charge ko akimwira uyu ndakaingira guko kawe bitika na county administrator sub county administrator agitengera kwi muforithi in charge akimwira ndakaingire otu wa BBI now usio dia kwerugano ndida kwa ni mwenyewe
Ngĩũria atĩrĩrĩ, twaria ũhoro wa public participation. Public niĩ ndĩ Mũkenya, na ndĩ Mũrang'a, na ndĩ Mũkandara, na ndĩ mũtongoria thĩinĩ wa itũra. In fact kũu yarĩ yakwa. No nĩ nderwo injini ndangĩingĩra kũu tondũ ena woni tofauti. Ngũria atĩrĩrĩ, BBI andũ aya maramĩtindĩkana nĩ njega-rĩ, nĩ atĩa warĩ ũhũthũ? Inyuĩ inyuothe mwandastandĩte BBI na mũkaiguithĩka-rĩ, angĩkorwo horo nĩ nini ikarai kando, aya matarĩ maraiguithĩka reke morie ciũria tũmacokerie, no okorwo nĩo magatuĩka atũmwo ega agũthiĩ nja. But ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, acio othe maingĩraga kũu nĩ mũndũ wothe wa kuga yes. Nĩ mũndũ wothe erwo ona atanamba kũigua gũkwĩragwo atĩ akaga yes. Mokorĩ, rĩngĩ ona tũturama tũingĩre tũ video tũingĩ tũkĩragwo atĩ Mauti Kenya yothe nĩ yetĩkĩra. But let me tell you Jeremy, ũma nĩ atĩ andũ arĩa acio marĩ kũu thĩinĩ othe nĩ andũ selected. Mũndũ wothe wĩna wario tofauti kũu ndonagĩra kanya, niĩ ndĩ ũmwe. Na niĩ ndĩciragia atĩ niĩ ndathiaga kũu, tondũ ndingĩhotire kũrĩa cio, ndathiaga kũu, ndingĩakĩrĩire mbĩtĩka niĩ ndikĩ mũndũ wa mbĩtĩka niĩ ndĩ mũtongoria. Ndathiaga kũu nĩgetha njũrie kĩũria, tondũ nĩ he kĩũria nginya mũthenya nyendaga kũrĩo, gũtarĩrio. Na hihi ndiũĩ ka thuri ya marĩ erĩ president na Bwana Kamau kana hihi no mahote kũnjokeria kĩũria gĩkĩ. BBI ĩno tondũ nĩ ya kũnyitithania bũrũri kũringana na president na former prime minister rĩ, niĩ no nyende kwĩrwo atĩ ũrĩa ĩremetwo nĩ kũnyitithania Raila, Uhuru na Ruto na nĩ ya kũnyitithania bũrũri. No marĩ atatũ nĩ ĩremetwo kũmanyitithania. Nĩ kũragĩa ningĩ gathandi force kangĩ, rĩu ndĩrona deputy president ĩrahetwo break, rĩu mothe matira magĩka president magĩikanagia ciugo, karĩa Kalonzo Musyoka, Wetangula na Mudavadi, othe maiga nĩ BBI. No nĩ ĩremetwo kũmanyitithania, gũtirĩ ona ũngĩ kwa maitho. Njoke ndarĩrio atĩrĩ harĩ BBI ĩno nĩgetha ndĩmĩsupport. Tondũ twerĩtwo primary objective nĩ ya gũtũma ngahĩha cia ithurano iria cianoneka 2007 na hau kabere na ithe tu ithire rĩ, ndarĩrio wega njĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ BBI ĩno nĩ ĩrapropose gĩtĩ kĩa prime minister, gĩtĩ kĩa igĩrĩ cia deputy prime minister na acio angĩ makĩongereirwo. Ndarĩrio atĩrĩrĩ, 2022 for example, heana mũhano, Ruto nĩ atangathwo mũcindi. Na kũringana BBI ĩno rĩ, ndĩrĩ handũ ĩkĩrĩte mandatory atĩ Ruto atuĩka president kana mwahũ ũyũ prime minister no kinya aume mwana ũrĩa ũngĩ. In fact yugĩte atĩrĩrĩ, prime minister ariumaga kuma kĩama kĩrĩa kĩna majority of MPs. So kwĩna uwezekano atĩrĩrĩ, Ruto na nĩ mwana ndĩrahĩa na ngĩkĩingĩra gũtikĩrĩ ũrĩa ũthomo Mũkenya nĩ mũtongoria. Angĩkorwo Ruto nĩ atuĩka president rĩ, no akorwo ena kĩama kĩrĩa kĩna majority na acoke atuĩke kĩama gĩake no kĩgũta prime minister na kĩrute kinya deputy prime minister. In fact BBI kĩrĩa tu irahe mwena ũyũ ũngĩ rĩ, no opposition leader. Ngũria atĩrĩrĩ, ta nĩ ndarĩrio harĩ BBI, icio nĩ ciũria ndĩragũthiĩ kũria kũu, na no athuri mangĩnjokeria no ngene mũno. Ta nĩ ndarĩrio ũrĩa Raila BBI ĩkamũkomeca, egũthiĩte kũrega na kũrehe, no nĩ tondũ aririkana kwĩ BBI auge, tondũ BBI nĩ yahĩtũkire na ĩkĩnjĩka mĩkana ĩno gũtikuma mbĩtĩka. Niĩ ngeretie gũcambua BBI ĩno, no nĩ njagĩte na ũguo yathĩrĩrĩ BBI tũtirega, na rekethĩrie, tũtirĩ tũrarega BBI tondũ ĩna maũndũ mega. No tũkauga atĩrĩrĩ, tondũ bũrũri ũyũ ndũrathira rĩ, na bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe rĩ, tũtige kũhana tarĩ contest ya no gũcinda na no kũhotwo, tũkĩonaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mĩna namba rĩ, rehei andũ acio anyu marege, ĩhanĩte tarĩ macindano. Angĩkorwo muoroto wa BBI nĩ kũnyitana bũrũri rĩ, tũngĩtwĩra nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe ithuĩ tũiguanĩra nĩ mega, no haha hena handũ ithuothe tũraiguanĩra atĩ hena gathĩna. Na handũ ha kuga atĩ kĩwaru gĩkĩ nĩ gũthũkia ngũnia ng'ima rĩ, tũtangĩkĩruta thaa ici, tondũ bũrũri ũyũ wagĩra nĩ witũ ithuothe, bũrũri ũyũ ũngĩkahĩa nĩ witũ ithuothe, na ũgwati witũ nĩ bũrũri ũyũ ndũkahĩe, tondũ future ya bũrũri ya ciana citũ ĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Thank you. Thank you very much. Njoke kũrĩ Bwana President, kana wĩna anja cia ciũria icio worio nĩ Macharia Wacharina itanathiĩ hau hangĩ? Ngwĩciria Bwana Jeremy, the BBI ĩtũrĩte mwaka mũgima na he mũndũ wĩna inegene rĩake mũingĩ mũno. Mr. Kamau, mwena waku wĩna inegene, wĩ mute mwena ũcio. Aya, tũthiĩ na mbere Bwana President. Yes, nĩ mwaiguire President rĩrĩa marĩ Bomas of Kenya akĩra andũ atĩ Deputy President arĩ wa mbere kũingĩra the task force, nĩ amũtũmaga
akurehe ho no the deputy president ndaigana kumbiriria guikara Alright, gwishiria mweno ushe wa bwana Kamau na inegene rige muno agikona najigwa Mr. Kamau no wa bewe mute mwena makunika tatia kuigwa inegene rurira ima mweno ushe uri tafadhali aha tudina bere bwana president aki umadhe ni wa the task force na darumbere ile the PBI adoni mato maga proposal na nini nige muno na sio ndemesi ya shaukile ike gazeto no usiorole aduarea mato bire maro watu the BBI deputy president dali umwe wae ara shaukile ara abiria kunga ati darenda actually the ukirora the deputy president point yake ni ingiretu ya bere ni ombudsman na mugaire wa mbeta. No gaiga, they had 1 year to do that. Lidia, BBI irokire kupore shumore. Nambarona neke hakuiri kwa bereria gotuare wadu. Niguo, no the method of position. Nio mara okaleu, kwa liyohoro wa maudu maria me BBI. Na no moe ni maki ya hotile kuwali ya maudu machi ulele the initial report ya imiro. Na noe ona kwezi ino wa the diaspora national assembly niyo toa liyaga nguru toga vito kuyugaga eno tijaga eno tijaga nejaga na toke atika marwa actually na toke kipost on the website. Kogo itule godi kwa brengi ya kuga BBI etuweke kile eruto weke na geke todo maudu mariaru mazi etendeli fine na ni momba ete kandeli yode the committee as on the mandate nikiorona ila koroi na hibia ushoka ugea tuwekire rectified hetu ilo thank you. Thank you very much, Bwana President. Na ndio hau Mr. Kamau agikoro ni urajigwa ni toronire muheshimiwa William Samoei Ruto kuria mwena wa Uasin Gishu akiuga ati ni kurava gwo gukoro gwake akiruto theini wa gitura gyake kia Deputy President. And of course, ni tuonete atongoria aingi theini wa theini wa Senate ona theini wa bunge ya Parliament makiruto especially aria marakuruhana na Deputy President. Leo detoishia deputy president kugabe mwenyewe niye kurutuori. Nirona odosho toko haanika. Tutakinyite mwaka wa 2022. Mr. Kamau, agekwa nirajigua. Thank you, muna kwa na Jeremy. Nirajigua we? Muna makeri ya tathina abere. Good. Lake itanabagosha wakari ya kiuri ya kia kuga deputy president. Niyarajiri ya kuga ahata kurutuwa. Tareke nyabe jokari ya wanake hara. Mashari ya gado demuire. Nidake na niku igua. He handu ararumirira kihoto bwana macharia thengio muno uguo waigo horo wa prime minister kana ria bunge ya gwito igaikara thutha wa 2022 ni horo mwega muno tondu kiu nikio BBI irenda kurehe ati president kana prime minister kana ria wothe wakorwo ndagakorwo eno ndu munene angika wakuinaini ya bururi tondu bururi wakorwo igananite ta tare wina revo na nikio turari uhoro wa one man one shilling one vote togikakorwo twina prime minister urathurwo ni majority theini wa parliament na parliament yo omodo vote yake ni shiga naine gutikama kania no wathurwo at the end of the day adu acio the ya Kenya kiria kingikorona thina no ukorwo kwi mundu kauma bururi waja kwoguo korona twabe tunyitanire hau nawe bwana macharia na bwana kihara twitikire ati to support BBI tondu niraria maundu mega na nauga niraria maundu mega tondu ndake na kuigua ati ona ni urenda mwana waku agakoragwo vote yake ni iganaine na mwana wa Raila riu gutigukora no horo wa dynasty kana horo wa hasla tondu icio ni ciugo itagiwe no ko ikigwetwo ni turoni ikigwetwo bururi wa America a very strong democracy ame aka girimaga na matatu ikainainio ni mundu mwe na miakena kwoguo kiugo hasla na dynasty
nigego dira wana toa hitukia BBI. Joke liye wana Jeremy de Muire. Mudhuri yogo tuwa Ruto, hii aduwa ya mesi ilagia, ne mumene, mago ni kwa bakumenya, wana Uhuru araikalire na Ruto, ulea mudo ikaraga na muru wanyina. Aramu itikilia, akoroni weodhi wa Kenya, meaka mingi mbono. Na mudo wege teo nione kanaka. Na nikio raigu ile, ginya adhuri, akia magia togolia, ya kari jini makiuga, matire maigu wadho, nitole ya maigu itedho, ninyo doa mudo wetuwa Ruto. Ati dana hota kuhea na geteo kila kuhea na wani kalijini. Ati mudra we hali ya bere, ukamu nyitirira, tole tu iguwa Musa nyitagiriro, moko maake negeza hedea diye bara, moko matikago ikuruka toro, maikuruka bara ni adoni meku hotu. Araga geteo kiu. Na haka soka keru atirire, ado ito wana mashalia na wana kiara. No mwede Ruto muno, no mutiki mwishijia. He is like that. Ruto, dahotira kuhea na geteo hedea li 92, youth 1992, dahotira kuhea asiri mageteo, dahotira kuhea geteo moyo le wamu togo lije kana siyana siyakea siwora golea kuwada, dana heke wake geteo, raira amonyi itirira matu yukani ya kutuka prime minister damu haira geteo, ona hedea rokira kwe Uhuru arahe iruwa gedhuli, aranyita, araina mania. Hello. Aya, ugeshi, ureo hau? Ni age kila diyo ino noko ni mute ya teko menya, but of course, mashali wasali na mudogo itoto ni Kihara. Ni mwaki gwele ya mudogo ito buwana kamagu arauga. Taike joke ya nini, juge atiriri. Tosokeko, tuwabe tuwajie na Kihara, tuwabe na Tony. Dagike mwe mwe, todhiye todhiyete. Buwana, etago kamau. Mwaneo Kihara, mwaneo gedhuli mwaina mania, na mwaeo ngurulia, mutikwenda gutea muthamaki wa bururi. Gwehoka muthuri ucio ri, ni afatiye kukorwo ari conversant kidogo na history tondu. Ungirora Bwana Ruto, in the year 2002, ndireithirie kuo twahurire Ruto na fujo muno, tukithura mwai wa Kibaki, Ruto niwe warugamire na munene wa bururi ugwitwo Uhuru wa Kenyatta na makihotwo ni mwai wa Kibaki. 2007 Ruto arugamire na Raila ona ginya maundu mare tumire we mwenyewe atumwo ICC tukiuria gwathire. 2013 Ruto arugamire na Uhuru toria mundu angirugama na murata. 2017 arugamire na Uhuru toria mundu angirugama na murata wake wa hakuhi muno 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 muno. Na ngwenda gukwira umuthi kuri muthenya wa Jumatatu atitigane wiri ya Muruto Uhuru thaici turanjira ndangire president. He was the kingmaker na nekire campaign nene muno na ithuyo tondu twari ground ni tondu ni ndari one of the campaigners na niyo ndari itination ni ndahuranagira ni njoe wiro uria warutirwo ni deputy president William Ruto. Koguo ona kiria kiratuma wone kwina haro ino nene ri ni kuona ati andu aria maranyarara contribution yake ri ni aria matari kwanja kire-ini kiu ni aria kwanja mabinganaga nao na njira nene muno. Undu ngikwenda gukwira Jeremy ni atiriri ni tubatiye gucoka history-ini turore atiriri ni atia guthiyaga hindi iria turathiye gucenjia wathani. Ruto ti kuruga aruga mbere ya kiria mbere ya gwitagwo kuruga mbere ya ndarama gutiri handu arugite mbere ya ndarama he kindu gitagwo the signs of the times. Ni wega muno wi mutongoria guikia maitho kabere ukamenya haria urorete. Ruto ni mundu mugi muno tondu ni aroririe akiona atiriri handu ha kuringana na uria kurathire andu aria mabirie kumungunya obere nene ri ni acio arata ahakuhi muno a president. Ni kuririkana mundu gwitwo mundu gwitwo chairman wa Jubilee kiama kia Jubilee ugwitwo Murathe. Murathe niwe waugire akiuga president ndari hindi akanengera Uhuru uria mundu gwitwo deputy president giti na owe mwenyewe akiuga atiriri kiama kia Jubilee gitiri na presidential candidate na presidential candidate wake ri ona niwe ugeka atia niwe uka andu ni kurugama makaruga mamahinganire giti kiguo deputy president was not the automatic candidate oro hau ri munene wa bururi we monye akiuga atiriri nie itua ri itangatha ria kwa ria 2022 ni kumakia ri kamakia andu na njira nguhiri there were so many indicators cia kuonania atiriri handu haha ri nie ndire na matumaini magwetetha kwendoswo na mundu uyu riu Ruto nake agikiuhiga na nikio raigua mwena ucio mwena uri ungiukira akarite muno tondu Ruto niyo hingire akimenya riu haha kindu kiria ngwika nie ngwendia kuri andu
na nima ugirona hali andwari yao the mara ugama 2022 deputy president niwe wete kirikite muno kuri andwari iki na nikiwa lagu wadhinya gishiko kia mauti kenya kiri ya mwene president uwe mwene ya ugama gilira luto ni ya hote teko ikira mwende igirete na ajira ya kuruma president asha luto aigirete na kurehe mirandi kunyitithani ya do woka wikira harambe nito anduwa alele jeremy ya keke hote mwanya na fitina mwanya tuye kado deputy president ilari ya ugama hadu akashokeria mwene wa fururi akauga mwene wa fururi oh no no acha hende siyo leo nagi uka oka akauga atirele zirikari ya uhuru wa kenyata tuwe hamwe nake nituwa kakuhi gula pareno nituwa kakwekona onadhi ya amesha ago aka uria alekaza isinogu atu ilekaka since 2013 ngutilo duwe kete tofauti na todo ni mwana siyasari niyoi kiri ya kegituma one wone getiri niku korowe hakuhi muno kukowe networked na mwiki ya wakula na kiu nikio gitu mite deputy president ya koro akihitu na ajirane ni muno ni todo ginya project hili ya adhi ya kurugoliari leo siya shokile ikinegeru wa matiani wera wake wa shokile ikiri wa matiani ni todo adhiye kuhigula project hizi yori ni ya hota kakuone katalea kage siyasa ni todo ni mwana siyasa timu hujia adhiye no ginya ikiesi yore siya ge siyasa na kaudoka unajire emu tane liye giri no ginya kamu wake ge siyasa todo ni mwana siyasa kongo na gira aguhe ure gira mwene wafu uria kiu gati akamaga na dhara vene eri niku gati lili adhiye kuhuguria project hizi hili no ginya age ugiri ya tiliri na togi hota li ona haria hage to viete ri no to ke makiria mo mugite ne ki kanya ka kahi de gok na ni tondu ona jo Jeremy ne ke nguire kindu kia mbere ni turathi matuini wewe muhunjia wewe muimi we mundu itikitie Jehova na ni wiregerie muyo wa tene na tene niguo ndu ini ri na ndu Jesu agacoka ri no ni wikara go muthenya wifange wifange ki kira to magithurano gya 2022 ni to ni mwaka uyu ungi ni to ni mwai wa kanana ni to tari ki ni ki no tha ici ri tutikwifanga no ginya wifange ona thaici muthuri uyu kuria kuranga ni aramenya agitiri kuria andu mararuga ma thaici ni mabitie kuingira machinani ni mabitie kurehe project kogo he is not doing anything different na nikiona ona ruga andu aria makomete ri thaici ni marari araizi makamenya atiri haya kumbe mundu ni athiite na njira nene uguo kumbe mundu ni atonyete uguo na nikiona kwina thina ni tondu deputy president ni ageretie kuinyitithania na andu a kawaida tigaru na atongoria andu a kawaida ni anyitithanitie nao na makarezo na his policy. Thank you. Wasalina. Bana Jeremy. Nemo ko ina miya. Kake kweta kauri juga tiriri. Aha. Rake juga tiriri. Omu ni ali ambition isi yake. Na Ruto ni mwana siasa. Na Ruto makinyitana Uhuru ri. Ruto dari muhunjia na tuka ngiwa ke uhunjia na hau mbere. Ari muteti wa ina kioneki yake na wa ina kuri athiaga. Na in fact ni kyo tumikirie kinene giatumire manyitane na Uhuru. Na nijigwete kafogo mwesimu ya kafogo foma gafana wa Kiambu todu ruthe isi akire mwena wa thirikari muno na ni wega akiuga nio mathire kwe mena president Uhuru kwe Ruto kumuiguithia abe a slow down kioneki giake ma work together nono nio mathire gwake mucii ti Ruto wa makorire mathi ni ma negotiate ri ni maiguani na Ruto agitikira go step down no ari na kioneki none igwithirio kirwa tiriri nyitirirai na ni ngakunyitirira ruto mundu mwega kana mundu muru ri kuringana guo kama uigana nikio turi onako ni igandira kuthia kigo propaganda no juge na master yo ri ya tondu kugate tuhirwo githuri tukiria kini ri tereke jiurie ruto ina kioneki yake ya gutongoria andu akari jini na hawe kura cia bururi Uhuru ina kioneki yake ya gutongoria andu mauti Kenya na tongoria bururi no ni mathie kwake musima mwira abosiro down utunyitie tugakunyitira etikira ithwe na andu aruto na ruto mwenyewe ri no urite githuri ithwa mauti Kenya na andu akari jini no uhetwo githuri akari akini ithwe mwe 2013 ri ni turi gohanaga koni dikanaga ga piu piu to kwa na campaign cia TNA URP Uhuru Park muthenya muiso campaign na kwali cia ingi cietagwo cia kodi kuria Nyayo Stadium ni dikanaga atongoria ari angi na ni kurikanaga piu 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 mundu gwitwo Karonzo na mundu gwitwo Joho wabere Karonzo anauga ati gikuyu tukaiganira bahasa muthenya umwe Joho ni dikanaga makira Ruto we witike uhenerio ni agikuyu no umenye omatiri mundu manyitagirira twana korwo ho na makarugia ndu no rute ho kidu ameraga ni ni dathomithirio ni moi kwinyihia na denyihia ri ni ju moi hi denyihia na kekinya atari ni atwikire kindu na reke ngwire wa mwego siruta wa muru uruto ni akoretwo e consistency na wenyihia wake 2013 anyitira huru mu athirikari 2017 bado no ai na rutho rwa kuga no augo itarun
na ngethira eikeri huru ni angiaguire na ruto ni angiaguire all the magiari andu mageriti magiari aspirant but mareki ogu no ni undu wa ruto kwenyihia ri umuthi uyu president ena thirikari na ruto ni deputy na andu acio tugatiriri mathurume na joint ticket all the gutire mudu utari muthure agikira tiki na ndungata kugatiriri no athurire uhuru no athurire ruto tori ari joint ticket njuge tiriri kiundu giki gia kuga ruto tondu ni ngira kuri andu na enduri kuga ati ni ari githuri kiini ri ni kwathire akinyururia munini wa buri ria twaisagana tondu mwene maarisagana ni ri president ya twiria tiriri no ndu ciothe okire media ini ni ni ukaine president da ithirwa mundu enaguo na wendari mundu aririe nake athire etwarire gwi community ya karijini direct na ikona thire ni wamukinya which is good which is okay ngeuria tiriri o the president ire na ndoke makau gatiriri aikohe mundu uka mauthi Kenya ri agire murango wa mbere arie na atongoria aku niki tu contradict niki trona ari urito hari ruto guthie kwi community direct na agie na na agreement kana kiriko na community ya agikuyu toru twerwo ni ndi mundu ndarie nake as an individual de tori right. Kwi community ya Karenjini then kabuta igire kagutu agiuke e mauti Kenya I ADA aiguane mute gutira mukimwira atire no kinya uke tuiguane gakio atire na no wega toru gutire uri rutari kingpin wao kungikinya andu ni mekwaria ri nikukoretwo gukirwa atiriri ruto ni athiria kibageini akiheo thirikari nuthu ithwe aratwirira ki reke jokeria andu acio ndimeri atiriri ni mariga wega ruto akorwo ni uhuru ri ni abageinire noti uhuru werire ruto gakunegiki na giki naki ruto na uge wake ni hotia kubageini ni wira wa president witu ta kingpin wa mauti Kenya na gakwira abu atiriri ni wanyitira miaka 10 no na ni ri guwita ruri rwa mauti Kenya ri ndoka kubageini na njireno no mutingiuga ruto ni abageinire na then murauga atwirira ki atongoria anyu ri tutongoretio ni kingpin witu ri athiete kubageini ki agatwira atiriri ndira negociate giki na giki no ruto ni araregire uguo maenda riri marenda ruto eitirie na bado ruto atwirira atiriri ngamuhe giki kaya tongoria itumeko njuga atiriri wamwega cio twa muru na njuga atiriri ngirikiririe bwana Jeremy mundu tungigia na kariko na tutio koro tohana akoni meni guito tena tukirero ni twakoragwo na ngwati ya kurima mugunda ati tondu mugunda ni munene muna ni kwiro thaye wa kurima ri re ciana ciaku gwaku gwakwa itireki ni mirani ngumarugira makerere na morali nigetha no mari kiaga gwaku ari magoka gwaku na utindio kimarugira no ni uru muno ungire ciana ciaku Jeremy itinde ikihurithania gwakwa o hinde twarikia vesi ya muiso ri nyanjie kuga gwaku kwina thangari gukira gwakwa gwakwa ni murimire gwakwa ni mwatika mwari paripalia no ciana ciakwa nyanjie kuga atiriri kuria tutiguthie kurima kuria kwina thangari ati ona moka ri ni tumarugeire guko gwito kihoto ni atiriri thiei murime kuria na murugirwo o toria ndimurugeire toru ni njuga nguru gutiri hindi mugiuka kunimithia njoke ndimuruge nyui hande theini wa mugundu ucio ukaima kindu ngauga atiriri no tuone turi ogi muno andu mauti Kenya na toguri matongoretie no njuga atiriri muiso muiso ini muhota kuona atiriri turigiaga na gutharararo uguo kwa urumwe tondu ni kaina ni kabira ici ingi tutinyitanaga na uto nda gupufira aria maugire ati tutinginyitira ruto in fact thank you mato ni memo na witu muthenya wa muthiri no magatuthekerera no magawiga atiriri tarika na ruto twakwirite gikugitinginyitira mundu gauga na ari corona to seratifi na muciri wa andu na mutu atiriri litaria bere tu tondu ruto ana tunyitirira ri na nituonete na tiga ni wetigi na thirikari ino ri tuticokie guoko I nigetha ona kiundu giki utira tukiru gikuyu tutingenyitirira mundu ri gitume thank you muno masharia asante sana gisa kwa Mr. President gwishia ni waigwa masharia ndeto yo arakiaria na gwishiria woni wake no mwega na of course thaisi nigetha utanamba kunjoka nyambe njurie kireke ni turona Raila Amolo Odinga uhuru ni ta ari na mwena wa Raila muno muno makiria Kalonzo Musyoka na timu yake Gideon Moi na mudogo itwa Musalia Mudavadi na oni maraikirie mugwa na maroneka ta mari bathi ni imwe ya guthie 2022 riu ri kiuria ni atiriri gwathi uguo bwana Uhuru Kenyatta na Raila matigotigo mareika na uguo bwana ayetago masharia tago Mr. Masharia Mr. Masharia iga ate andu macokerie guoko uri arutwekete Central Province gumwirate
ara compare development na bribes. Uhuru Muigai Kenyatta, development iria she in line. Noira dinabere, the inwa central province na fururiwe oze, to central province, irazi all over Kenya. Wanyita central province, kwe mafarafara marako, na farafara isio igerete kumishiado, ikagera matora, no gizi uere adoashio ate oro wa Ruto, ona no kondale ya kinyako. Todo farafara isio neirale head development, aya adoashio moe ulea dhirikali ramekira. No matioi oro wa huyo baru. Gizurano ni kendo very unpredictable. Niene dagere tie koroga magithunguri na muige ushe jagio the last minute. Tuhuri baro tuhu atuali te central province. Tuhuka katuka ni nuodage kaya muisho. Andoalea mura igua makiali uhoro wa huyo baro matikali ya uhoro wa huyo baro lege. Todo daleka Ruto arokire na kuhenia a few churches not sure the wisha ashi ataigirete ni shashi ya to pasta to tare na besha kare dagakiro shashi ken okay ken a congregation ya adu aigano na hau no the main churches matitwale iro shashi sio na maikareta na voti siyao. Kogo maudumarea Ruto keire central province ni so artificial. Ati magioka makanino na development hili ya Uhuru ararehe. Haya, doka hakuni ha Uhuru moro na Raila tamarati gana na Kalonzo. Adoya meka kogo, the last minute, nimekunyitana ogoro na makialia no mekunyitana na nimeku manyitana ubi mekorona team we very very strong todo arora Ruto ne adhiete na team yake ya huyo baro no dadhiete na team ya leaders ale amena pate e main pate ta Raila na niho kwe uria voti iria Uhuru aheiro na iria Raila aheto. Ado alama aheira Raila votes, maleo kuo, kuo BBI ahetoka, the same Raila agashoka na a convince ado na voti o ishio. Uhuru aimera, aimera central province, ogurona neo ekulea oyo liria kaigira central province agadhi nao a convince ado a central province magayo kandie voti si ya central na voti si ya central ni si ya tobire aigire no liria central ya tuweka divided Ruto cannot get the same vote iria Raila Uhuru onire igakoroshi nyinyi mono na ndeho agatigwo ni mundu uria ugakorwo diraigane Raila tondu Raila no aige the last minute a support mundu ungivikiriria miario ya Uhuru aigaga is a surprise dagaka muisho no kondaga support Raila na daga support Ruto in between confusion ile egoka nio ikaga ukandia mitiyo ya central province na haimaji awina. It could be Raila, it could be Kalonzo, it could be Mudavadi, or somebody to throw it in. Aya, thank you. Mudogo Toto Nikihara, gushia nwaigwa buwana president, wa Kenya parents, uli ala ugade tuweo. Isokyo uli akukuliwe, na in fact, kule mudu naigwa kiuga, tuwega ku address adult pastor, tolunema pastors, na ni adult maite radio maguta, mudogo ito DK, wana president. Atele Maguta.
Eh kuri andu ni andu maitirio maguta na ni andu maratongoria kundu kuheke gitio. Kugutire tu mundu. Mr. President ile twali tu kuroka ni twali ya ni twali ya hinya mono kwa Mr. President ni ufatie ku retract that statement tondu deputy president kanitha iria akoretwo agithie actually contrary to what you have said akoretwo agithie makanitha manyitanite taru ukoraga athie akanyitithania kanitha cia sehemu fulani akakoma mekanitha ta 10 kana kibao kana 15 akanyitana mageka harambe imwe kwa hivyo akoretwo akidinina atongoria makanitha manene mabishofu nituonete kinya mabishofu angejo ya atakwa thiete makanitha mao mena makanitha manene kwa hivyo kanitha tutonini joke hau bwana Jeremy hau uga ati ni hali na third force ino eroka ya bwana Wetangula Kalonzo Musalia no ngwenda kuga atiriri ni ati thini wa siasa cia Kenya ri ni kindu gitagwo it's a game of numbers na if you don't play with the numbers ugikorwo ni ukuigina na bari ni gukorwo na thina munene muno na ngwenda gukuhe example ta 2017 kule mwena wa Nairobi tondu ni ndari active muno mwena wegie siasa cia Nairobi ri ithue system mwiri ya tuwakili na yore, tuedaga mwudu ugeto Peter Kennedy ya kolu wale governor. Na netuwalu tirewe na mwene mwono, ginyona state house yonyene, mwudu ule ya endosa kakana yale na a favorite candidate wa mwudu ugeto Peter Kennedy. Na tukikamesha mani yomeje mwono. Naona kuena kore ya dhiri, kwa li na mwudu wetawo Sonko. Sonko le, dhali na sanction ya state house, no zine wa kore ya dhiri, niye dekete mwono ni yadu. Na Sonko akigeria kuiguithio mwono. Akageria kuiguithio mwono akirwa atiriri ehe we itikira gitigiki ri we otigane nakio uthie gya senator kana tugwethere handu hangi so ni kwa kiuga acha nie kiria ngwika ri tondu guko ni democracy ri reke tuthie nomination twathie nomination ri twaringirwo kenda kwa noti ni Sonko ni ndari mwena wa PK kwa thige thurano ri Sonko no anire kura nyinge nginya gukira president na njira nguhe ni kuga atia thiini wa Kenya ndungeithi no kindu gitagwo numbers mudu wetwo Kalonzo mudu wetwo Wetangula na mudu wetwo Musalia Mudavadi thiini wa siasa ciao ri ni makoragwo mari na kindu kimwe maiginoaga namba na matihotaga gukorwo makiyumiria tondu kuma 2013 kuma 2017 haria umaiguaga ri umaiguaga o once in a while umaiguaga rimwe mweri no athie mwena atawaraira ri raira akoretwo agithiuruka bururi uyu na njirane muno akoretwo akigeria na nikio akoretwo ari relevant let's give credit where it's due raira araugire atiriri muthenya wa ira araugire ni dige support mundu ni tondu andu ayo the ri arametire iguoya araugire andu aya ni iguoya ni riria ndaruga makuria ngihiti nginyuithio muuma ri matiokire ni morire kwa uguo ni dige support iguoya uguo ni guo araugire muthenya wa ira na warora ni ma ugona raira ri ena numbers he has the majority of the MPs in opposition na onakorwo thaici akire thirikari ni haria gitini kia mbere ena numbers kura ciake ni nyingi wathi mwena ta wa western ri ukoraga ku western ri raira ona ena kura nyingi gukira Musalia so he's a force to reckon with tosho wakato waka mwena wa ikamba ini ri mundu ta Kalonzo ri kura iria nacio ri taru iria aderithire kuri nasari ni kura 910,000 kwoguo ri andu acio warora ri ukona kura cia tukura to tungenyitithanio ri tuthiete muno ni 2.6 million na for a start raira right. Arabia na kura head start ya raira ri arabia na kura ta million 4 kana 5 woka mwenda wa ruto ri ruto nake head start yake kire araigirira metha ini ri na nikiro na nginya ngindio ni moi kuria retivari ari na thina muno tondu nginya na baringo kuria rugamirire gwake BBI ni iragwire tondu wakora mwena wa ruto ri ni maramuigua muno na agakorwo riu kire having a head start ruto ena kura ta million 4 kana 5 methaini already aramenya ici itikaga kogu ona gyuka kubageni nake ri he has the right to debate ku get a higher cake na mundu gwitwo Raira Kalonzo agiuka kuga ati makiuga ati ni mekwe ati riu ni hinda ria Raira gucokia guoko Raira ndangitikira tondu ndari hindi angitikira kurehe million 5 akuigirire methaini kana million 6 no we ri urarehe million 1 so kwoguo no nginya it is the other way round kwoguo raira na ereka mathabu make alafu njokerie muthuri ucio uga ati munene wa bururi ni akamakia andu mono 2022 tondu no arehe mundu ungi which is okay which is true na the most honorable thing ni ona undu uria ingigeria kuga ijuga
na njira uduria ungira moyo wa kibakire moyo wa kibakire ni okire 2013 yego ko retire ri mudu gwetwa Raila ari prime minister dagiririo gweka campaign mudu gwetwa Uhuru ari deputy prime minister that in fact 2010 niguo Uhuru athondekire secretariat yake ya gweka campaign the year 2010 3 years before the elections Ruto ari minister dagiririo gweka campaign all the mathiro kire fururi magikaga campaign makitagiria kura na gutire handu mudu gwetwa Raila mudu gwetwa mwai wake faki amathumburire athiro na mbere na project ciake daugire ni maramu distract arekereje mundu wothe ke campaign na magi form in fact kifake favorite candidate wake wa 2013 ari Musalia Mudavadi 2002 favorite candidate wa Moi uria waumagite ini ari Uhuru wa Kenyatta kwogo ona tha ici ri it is not a wonder that Uhuru wa Kenyatta ukona favorite candidate apart from Ruto it's not a wonder it is historically proven at the incumbent dakora gwakienda mundu uria wi hakuye muno nake atuike ke so let's give everybody a level playing field. That is given. How are you na debate? We must have a runoff. Thank you, Tony. Asante sana. Nigera toka tureketia debate ino ni gwedete kuria kuria kiuma hana no wega. Now, of course, nagege guthi direct to the Mr. Kamau. Arafu nayo wasani no turikirie no horo wegie merio ya deputy president ya kuga kuri na andu marafanga kumwahura thini wa thirikari kana kumuruta thini wa thirikari. Tondu we ukoretwo wi hakwi nake no tondu tuire makiria ndeto yo tondu hi no ukoro hi ukiwi. No bwana Kamau agikoni uranjigwa na ikoro uri o hau. Hihi no kuhoteke 2002 togo Mr. Kihara auga. Bwana Moi apointire mundu gwetwa Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga uyu niwe ndirona ahana kwagirira gutongoria bururi wa Kenya no koro kwi no hotekekeku ogwo president augire ati ni tuga surprise ka muno tuona mundu ri akauga utongoria bururi wa Kenya akoro hihi aka appoint Gideon Moi kuri no hotekeku tocio Mr. Kamau aya dikikana akirio hau no digwiciria ni agituigwa bwana Kamau gucia ni aguire no ningi no wega bwana gitau no soki on behalf ya Mr. Kamau to diramuna ha well nituge muthuri uria macari aigire okay no tuge Ruto ena popularity kwoguo the issue ya Gideon Moi go supporto ne Uhuru ndingioka tondu probably arahuthira Gideon Moi to split mete na kuria Rift Valley nigetha nake Uhuru a split mete centro na nikio ndiraiga in between ni haroka candidate uria ugakorwo ahead ona ndigwiciria ndigakorwo na runoff igakorwo a straight win tondu riria Gideon athokia mete na kuria Rift Valley which ni so likely tondu arora kwina bara na kuria iguru andu aria maratunywo ngombe acio matigathura Ruto haya guoka na guku centro kuria andu matoraga mata supportaga Ruto koguo kinya kwao ne divided aya nake Uhuru a divide central unlikely ni akona the popular majority tore ya Uhuru aingirire iyo ne ya ite kiuria kiu giokuretie kya ate kugia na deputy president already tuna deputy president uria utatangathitwo tondu Ruto ndari wira all the work irutagwo ni Matiangi so I can comfortably say Matiangi is the deputy president of Kenya Ruto athiaga wa afishiko yake no retreradi Karen ni undu wa just to coordinate the propaganda sia Dennis Itumbe
no tigo coordinate wira wa thirikari wira rugu ri otigarete wa Ruto ni wa go coordinate propaganda na kuria mushemani ugo korwo next no ti wira wa bururi koguo kuga ati Uhuru ni aguthura deputy president already we have a deputy president uitagwo Matiangi na niwe rugu deputy president wa Kenya no ndagwetetwo ona ngwiciria kamushemani kenega kiongerere kire gutire ungenjere that's the deputy. Aya usio ni wani wakubwa na gitau todo idhe tukiwe ni CS wa Interior Security. No mudogo ito wa Salina. No utodhereli hau mwono todo we ni wokio ide tochina ide milo na deputy president. Ate kule na adomarava gako murutolora. Dheni wa adhirikari. Na of course, buwana president DK gitau kumakula mwena wa Atlanta ni yaki uga already. Ni mwoe no utuweka deputy president wavuli wa Kenya. Boso ki hau. Adwa ya aki yeweke. Matogoyote presidenti mwena ino wa diaspora li. Mbwana presidenti li. Metu madharo to geto iki muno. Na hivyo kinya. Ara yuga ati horo watu hurubaru na to pastor. Nyabe juu ya tiriri. Nyadheri. Deputy president is not in competition whatsoever. Na presidenti wa Kenya. Huru mwika wa Kenyatta. Na uti nadhiri kari giri. Dhinu afuru wa Kenya. Tiga Jubilee government. Ile huru mwika wa Kenyatta niwe. President. Na William Samoei Ruto niwe deputy president. Makatiba, matiangini ya letuwe na mamu sago lila lina Norwega. Juu ya tereli, hei delia uko na Ruto agidhiko ya natuhuruba Ruto natuhuruba Ruto. It's a personal donation. Dari hado ala kompiti ya tuwa ya tereli. Ate tuhuru tu ala ane ane artificio muno. Kompia lina maria Uhuru areka. Uhuru na Ruto marara ni dhirikari. Na any successful project igakoro ikeo kirediti kureyo. Maudu mothe negative ri makabrimu mari eri na ni deputy president mutunya tiriri ni twachifete maudu 1 2 3 as a government na maria to feerite ni tugacoka kwi muingi tumere twafeerire u ni undu agitumikire kuna ni ati atungika to correct mahitia maya kana next time to achieve ugu tutiga tumathara undogo dogo to kuga ati bia comparing to hurubaru na mafarafara bia sio then sia thirikari Uhuru is the head of the government Ruto is the deputy president. Joke juge gisoke heki uliye ya kubwa na Jeremy. Kia mwini ni wafuruli kuga ati kuya dumafagita kumu ikiaja. Gwisi ya mudu wawo the including inyo mwidaspora ni mwone te siyasa shifuruli kore wito ihana. Na titene mwono le tirastia ni toni le. Tuwabe tuwe ati dhirikali na wafo milo ni Jubilee. Nisi ya maigire na igenye ige. Baitira siyari meja siyari URP na TNA. URP yari ya Ruto. TNA yari ya presidenti. Makimaji magyoka hamuwe masoka makinivite other minor parties. Makifollow them ka Jubilee party. Gutire mudu utoi. Naga mudu utare mu Kenya. Wirole ya deputy presidenti arutire. Gupo pyora raisi Jubilee party dhinu wa full yu. Totala kinyakinya we campaign ya 2017. Nituonile Jubilee headquarter last year. Secretary General Raphael Tuju agita press conference kugati deputy president wa bururi wa Kenya who is the deputy party leader of Jubilee at is not allowed kuigira thini wa Jubilee headquarter. It is rough about to be honest. The same people niyo damaki ugati riri ati Ruto ri ni arathi kuri andu na ni apu price kia makingi akwali ugati riri andu aya they want to have a cake, they want to eat a cake and have it. Maiga deputy president akaigire Jubilee headquarter kuria kia makiuni wa popular raisire na ni joe uri outire wira muingi to president yakorogo ABC ngegithie naja ni ndu agutetera bururi but ku popularize kiama deputy president ari front line even than the president himself but thutha wa mari gyoro ere makira deputy president ya tiriri guku ndukana kinye then ni wonete mudu wothe uri associate na deputy the kuma bunge ni committee ya bunge kuma nominated MPs and senators magesha actiono agemaka yo committee ni ja agemaka yo marwa ivakti nominated MPs and senators me igotini magithie kurugamia kwaguru kwao to ni maigatitwo mahite maria mekite ku associate na deputy party leader owo deputy president was in order and is in order kugat henak jama ikoretwo ho tondu tukiiguite adwa a mungethaniro INC makiuga ati ni mareka da ku impeach deputy president no kona kinya bwana murathe vice chairman wa Jubilee head gari media ni arauga yesa Jubilee pate their in support ya musho ni oka ya ku impeach Jubilee ni kanyitana leo ukona ati deputy president wa kiama deputy party leader
araikio na nyi andu akoroto tondu secretary general ucuju utiri handu aria sagurwo ni mundu murathari kworoto morotirwo no otogu uraigwa president wa diaspora enaka menaka kodu kahwarona meiguru muno ati matiangi niwe president matharau mangimeho deke murikani jire bwana president atiriri matiangi ni mundu wa kworoto right dari handu arathie ire reine kinyagite ke mc dethete agatoka miaka no asagro kada gisagro no president uhuru muigai wa kenyatta na deputy president ni mathirukite bururi uyu na tugekira tiki ati president uhuru nyata ruto ni deputy president tiketi ni twikirite na itoka gatiriri matiangi ni yes wa interior na asafaga ota cabinet iri ngi no kuri atwikire super cs oversight age kana coordinate cabinet kana government project no kugate constitutionally ati niwe matiangi togwa rauga then ni arenda gutuma jitikie tuikarita haithari mwena nuthu ati maundu mothe tukoretwo akioretwo akiaria he was just a joker kana ni propaganda imanacio ginya maria gondeta haria serious gona tai arada tari kujoka tondu uti mundu toi na gigatiba na gikuthire peine tubati kugatiriri candidate ucio wao marauga ri ni eligible tondu mu Kenya na ni qualified 2022 ni next year ri mamu frontie ona support ni president to nikihoto giake okay ile peine masidane na Ruto hindiyo muingi wa Kenya wa mwenu ugusa watwikane matiangi president wito wa Kenya akure matiangi watwikane Ruto igakure matiangi Ruto njoke ndimwirikirie tiri Jeremy Hendaike mwe tudimurikirie kumwira tiri ni wega muno kujiamini lakini kujiamini sana ni sawa na kutojiamini atukira analysis kana statistics ya uria Ruto agakora tukura tuni muno to ni aganio no na ndimwira tiri kuringana statistics ya kwa nie kuhe mahoya ndaho ya thaici ni Kalonzo na Mudavadi badina wetangura coalition iyo yao irume na gitumire giki twaina na forces igiri last time yali ya NASA na Jubilee Raila na acio angi othe na Ruto mena Uhuru na andu arĩa mamũcapotaga aikambari othe 40 na mena 1.2 vote plus ri marĩ kabunĩkia Raila Western yo nokorwo Raila ni akona force rĩmwe gũgĩtangura ri gũkĩra Mudavadi na wetangura ri ngari kabunĩkia Raila Coast that is Johor Raila nĩenda president na that is kwĩ na division ni Ruto nĩingĩrĩte kuo mũno ku Johor age thomu kĩama gĩake na uge nĩ akwĩrũgamia whether one kura ngirigana rĩmwe kana ngimagana matano ciarĩ kabunĩkia Raila na juu reke ngwĩre atĩrĩrĩ gĩciaca opponent waku angĩrũci kura 10 onokorwo itigũka kabunĩ gĩaku it is a plus for you nita kuga we niwe wagia kura 10 kura si ikamba ona ingituika cikoyo citeo gwikara ucio iteguthie kundu nikira nikabukia Raila kiarutwo kura milioni imwe Western hindi 2013 Mudavadi ari na kura ngirimagana matatu singi uyu kura icio ciage kuheo Raila nikabukia Raila kiarutwo ngaigathiriri president aturi ati bona president wa diaspora augire ati Raila agathie na kura ciake intact ndimwe he is wrong no no wega kwihe moyo uguo ndimwe hindi ona coalition ya wetangura ya Mudavadi na ya Kalonzo amenye ni hinya wa Raila oetwo urenda guikio iria-ini tondu obviously gutie kundu meguthie no cia Ruto in fact ni igirite Western ni gukira uri igirite Jubilee 2013 na 2017 ni athiete coast makiria na kinya ikambaini yo ena force imwiretwo muthama tutangimuigino na tuge atiriri democracy ya Kenya nakuga atiriri majority tuge no to ria bona toni agwe ta igatiriri 2017 twali na mudu wetago Sonko na whether katiba ya Kenya yugite democracy yugite majority it's not about aria mathomete Yes. Kana tiaria mekite atia. As long as you are eligible to vote whether we muguruki. Muguruki no tafati guthurana. As long as you are eligible whether dureciria aikoro majority ya Kenya ni irimo non majority acio nio magacinda. In fact yo mafati gukoma gitwira ni atiriri. Mafuithia nikie to fatafati guthura Ruto. Tufati guthura candidate wa Raila. Tor candidate wa automatic ni Raila ni kwa matenda kuga ton mama nyanda ngiendeka. No to yakiriri. The key of the mathi irefeini. Uri ogacinda ri. Ngai njega.
Aya, thank you muno gwitwo Macharia wa Selina kuma kure mena wa Kenya, of course, na twina mundu Tony Kihara na Mr. Kamau kuma kure mena wa Arizona, na the president of Kenya Parent in USA, and of course the leader of Kenyan Assembly in diaspora, etako Mr. DK Gitau. Na rule tukerekereria Mr. Gitau gwiciria no guhenda gikemwe ukirikiria gucokeria hi wa Selina na ukiugaga uhoro na ningi no nyende ujire tondu wiki ino ni turarora muno mwena wa Mount Kenya region gwiciria county area ihitukitie ru BBI ni mwena wa Laikipia county. Of course, we don't know whether Kiambu we might see different. We might vote no to the BBI. I'm not sure. What if we vote no to BBI? What will happen? Okay, Kiria, Bwana President. And Mr. Jeremy Gwelire Eonedandeo, the 24 counties neiko mehetokia. Na jokerie mudhulio shio dage shiria tede haha ko joke. Deraria the fact urea hare na demuire ando magethurana gutire hando barot yale Ruto barot ya president yale Uhuru Muigai Kenyatta no niodo wa constitution ya 2010 ekiuga the president patria ya win aka appoint the running mate koguo voti iria Ruto arehire tu Kenyatta no tuge ni ta are the lead agent na Kenyatta we wiki kwari andu ange macharagia vote in other parts no niwe wali wadiro tondu niwe wa meranite niwe ugatuika deputy no ndathurirwo ni mundu ria twathurire ni Uhuru Muigai Kenyatta na twamuthura hali na contract ya miaka 10 higo ciothe contract no muhaka wikare contract kinyega thira Ruto aki break contract ona miaka 10 etathirite akiambiriria kugura huiro baro agitwaragira andu na pasta cio ne kedeke daigwa ne itiririe maguta ne dawi withdraw gikiuge pasta magithina mbere gutongoria andu ndigukimeta tu pasta riu ni ndameta pasta makiri wa ngai na ni maragithi na wira ucio wega ni ndawithirwo muthuri ucio wa Kenya koguo ndiraiga contract hatire Ruto ni a breakire contract riu ni ambiririe oke na njira ingi no ndakaige ati development iria ciikitwo mekite na Uhuru development turonaga ingi Uhuru maraci supervise na Raila utuko magathi utuko go supervise project magathi githumo utuko go supervise project koguo hatire kuga ati uria maigire ati miaka 10 miaka 10 ndungiona contract already is broken hatire contract koguo na no tuge muthuri ucio andu maheo as you say how ne diretekia andu maheo level playing ground kwage ona bishi cirekirwo ati ukona ati mundu arekira Dennis akambiriria gwikira tucumbe na hau andu aria maraigiriria uronio hari andu maraigiriria no dronio hari andu maraopos andu matige siasa icio andu mathie meke mishemanio ina hadafu ciekirwo clip ikarehe the truth not you do a popularize mundu uyu nigetha andu meciria ati Ruto ni popular tondu Ruto ni popular tondu no uyu ureka campaign aya ngiona matire marambiriria riria mekuria ni mukwambia kumona na matige guthukirio mishemanio yao na ona Raila kakiabu ukona the same multitude niguo andu makambia kuga ona ke no famous aya siasa nzuri. Thank you muno bwana president, asante sana bwana Tony Kihara, sigo cia kuciamu isho tugithie turikiririe
na no gucoka double andoro the maratuona haria mitambo ine ito ya social media twina andu aingi muno mona kiria sari wa Jeremy thengi muno betu wa maura asante sana Jenny Kongo futurelet kuma kula mena wa Germany arauga ati ni weka wega muno bwana president ni ko withdraw tondu guo ndukugite wega alesha wa maithaka iga yes Richard Gocho aha thengi muno muno asante sana Grace Kamau GK kuma kulia mwena wa Seattle Miriam wa Bush asante sana kaiga Ruto na mata what wageshi moranyo kaiga utuko kuhakana kwa gai gotiri ihaki 2022 ni mwe kana ni mwe kinye nyue haya Esther Duko thengi muno makiria kama upita G okaiga Ruto juu asante sana William wa Bush okaiga ati we mitabo ini Salma Mwangi thengi muno mudogo ito Alicia Digosho asante sana aha okaiga mudogo ito wageshi wa murage thengi muno makiria Megidi show asante Grace Kamau thank you Rose Waruraya inyuo the mwe mitabo ini thengi muno wajiro wadongo asante sana Miriam wa Bush asante sana ukaiga what have the others have to Kenya Luto have done a lot we, aha thengi muno inyuo the Jane Kongo inyuo the Gashokia Gatho ona mwenoyo gine drone ado ingi muno tui nao ngona mudogo ito Kimani Jane asante sana the couriers kuma Atlanta so we ni thengi muno Joseph Murage asante Kanyoni Wangethe thank you very much Michael Goge thengi muno Charles Mugesha asante Esther Amaura thengi muno Irene wa Aiwa inyuo the Gatho Shia Mwanyao na inyumura nyande kere SMS joke kuruwe mudogo ito Tony Kiharo kigohoro nigeza DJ na Wasalina thank you Jeremy gwenda gucokeria muthuri ucio ugwito president nyanda de correct a misinformation ya heana ni ati kithurano gya 2017 andu aria mari kura ini ballot thini wa ballot ya presidency tumitaka the presidency the president the presidency kulingana na katiba ni the president and the deputy president it is not the vice president katiba ya 2010 before 2010 hiyo niyo yale na vice president. Ndai sito kwa na kitu kitakwa deputy president. Na president na deputy president they are a pair. You cannot separate them. Dogemati gitu kania na thini wa ballot. Ili ya mu Kenya aikagia kura. Hakura kwa na retu walea president na retu walea deputy president. Makura kwa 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 uge dhula o dhula ka andua asio eri. Kwa kwa ruto nekura aike hivyo tikuwa roto oro tiyo. Maigwa nile na Uhuru ma supportane no mwe agitikira president ucio ngi agitikira utuika deputy no IBC ya mareheire muikia wakura mari pair kogwo maikirio kura mari eri hamwe gutire mundu aikirio atikura icio ni cia ati twathurire Uhuru Muigai wa Kenyatta that is a fallacy that's a lie it is the truth of the matter at the end wa the ballot so ikirie no way president na deputy president kura na na on there like ndekie muthuri murata that's a point to adulire deputy president na tugithura president at the same time kwa ndo cio to mathurire as a pair na nikio nginya thai si president yangihota gufuta deputy ni tondu maikirio kura mari eri no ahuthirire kindu itago impeachment motion ile rafatara a corona 2/3 majority na niyo matari thai si nikio thino cio roneka na ni ukuritie kiuria tiriri deputy president ri nego ikiora ikio ja thini wa thirikari na muthuri ucio uga ati kwina nginya deputy president uri amoi ni matiangi which is okay ni tumenyerete those kind of propaganda sia kuga ati deputy president ni matiangi but in the current constitution the deputy president ile yaiho ni William Samoei Ruto kindu kiria Uhuru angika na niguo turaigua ena mufango ucio wa gukona kindu gitagwo executive order ni kuthondeka vice president which is against the constitution to dani create another position of a vice president when we have a deputy president kwa wori no akire kindu gitagwo to commit a constitutional illegality nigetha create position hiyo which we don't have a problem with angikone yako nemu na matiangio na nemu angia tatori that's not a problem kiria turaiga ni atiriri na deputy president ni araiga what andu matige kuheo vitisho ni turamenya mweno uri amara apendekeza ni turenda na ni turamenya mwena uri ya president uyu turaria nake ha wa kuria Georgia ni turamenya mwena uri aragipendekeza ni mwena wa Raila which is okay na tutina na thina nocio no mukiri Raila wanyu ri endio Raila wanyu mutekengwire bwana Jeremy nyine ndutete wira fengi ukiruta wira fengi ri uthomithagio ugithomithio besha ri nduthomithagio besha feki you are trained to recognize the original money uthomithagio kurecognize besha iria njega nigetha besha iria njuru ngineyo ri ukahota gucimenya but ungi concentrate hinde ciothe na besha iria thuku ri ati nicio muratinda mugika ati ona hakiri ciaku ri ikoragwo iri
ikoragwo hĩndĩ ciothe igĩciria maũndũ negative. Hĩndĩ ciothe ũra concentrate na mwena ũrĩa ũngĩ ũracindana naguo rĩ, ndũhotaga gũ concentrate na kĩrĩa we ũreka atĩa, na kĩrĩa we ũngĩhota gwĩka. Ta rĩu ma concentrate na tũhurubaru tu mũthuri ũcio arauga atĩ tũhurubaru. No woka mwena ũcio mara support rĩ, gũtirĩ kĩndũ maraheana. So in other words, hĩndĩ ĩrĩa mararia ũhoro wa tũhurubaru tũtũ rĩ, o nĩ kwendia marendia mũndũ ũcio matekũmenya atĩ o nĩ kwĩmenereria maremenereria, tondũ wa kĩ? Tondũ rĩrĩa ugire nĩ ĩraheana tũhurubaru rĩ, we nginya kabanga ndũraheana, we nginya gĩciko ndũraheana. Koguo mũndũ wa kawaida nĩ akuga haiya, ũyũ aramenwo nĩ kũhe kahurubaru na ndiuma. Haiya, weho nĩkĩ watũrehera? Kĩndũ kĩrĩa ingĩa device ya andũ acio rĩrĩ, device a different strategy. Sell your candidate, sell your manifesto, tiganai na Ruto, reke haya nĩ hurubaru, inyuĩ mwaigua nĩ mũkũhota kũhe andũ probox rĩ, ũrahe probox mũmahe, mwaigua nĩ mũkũhota kũhe andũ marori rĩ, mahe irori. No president ti hau concept nake, nĩgetha kambĩini yanyu rĩ na kampu yanyu rĩ, ona ĩkĩgĩe na ũritũ, ĩkĩgĩe na ũrugarĩ. Kambĩini itũ ĩna ũrugarĩ na nĩ tũraigua twĩ sawa, tondũ ithuĩ tũkĩhe andũ hurubaru matiracokia. Angĩkorwo ithuĩ twamahe matirĩ na thĩna rĩ, nĩkĩ kĩratũma arĩa mataraheo maturwo? Yes, bwana president. Yes. Ndenda gũ clarify kwĩ mũthuri ũcio, tondũ araiga andũ mathiĩ ballot atĩ mathuraga Ruto na Uhuru. Gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ ta kĩu. That is the truth. Ũguo nĩguo ho kũrĩ. Thoma katiba, na niĩ ndaikirie kura, ndaikirie kura mũthuri mũrata, ndaikirie kura inĩ na ndarũgamaga ndaikirie kura. Reka tũigue bwana Gitau. Ruto thĩinĩ wa ballot, it was only Uhuru Muigai Kenyatta, na nĩwe weragwo voti iria anyita. Gũtiarĩ Ruto atĩ anyita voti ici. Constitution nĩyo yacenjetie kaiga ũhoro wa deputy president. Rĩu koguo yarĩ automatic. Uhuru acinda, Ruto becomes the deputy, no darĩ ballot. That's the clarification. And then the other clarification nĩ atĩ araiga atĩ Ruto araheana tũhurubaru na ithuĩ tũtiraheana kĩndũ. Ndĩramwĩra niĩ ndĩraiga the support nĩ development. Mũkĩaria ũhoro wa hurubaru, nake Uhuru araria ũhoro wa development. Ndũkaige atĩ Kenya matirĩ ũndũ marekĩrwo. Kũrĩ ona mawĩra maracoka, kazi mashinani no iracoka. Koguo mũkĩmenereria thirikari ya Uhuru, mũkarora maũndũ marĩa ĩreka, to Uhuru bado iraheanwo. The development are still on. Na ndirĩ wa Raila, na ndirĩ wa Ruto, na ndirĩ wa Mudavadi, niĩ ngwaragia ũrĩa kũrĩ. Na I don't support either. Ndirĩ mũndũ ũcapotaga. Aya, thengio mũno bwana president. Wacarina, ũgĩtugĩra ũhoro nawe. Ndiũti ndona ngĩcokeria bwana president. Thĩna wake ngwĩciria no ũmwe tu, nĩ gũtũra tũrĩte mũrĩmo mũno, na ĩkwenda gũcera Kenya. Na menye twerite nĩ twacenjirie gatiba, tũtikoragwo na vice president, na tũkoragwo na thirikari na kinyama ya kampeni ndĩarĩ Uhuru government, yarĩ Uhuruto government. No tondũ nĩ aragio na bwana Tony kuga atĩ president nĩ warĩ barotinĩ rĩ, ndona thĩna mũnene gũkorwo atĩ nĩ orĩire mũrĩmo mũno, abatiĩ gwa Kenya amenya maũndũ nĩ macenjirie. Njoke o ndĩmũclarify ĩrĩa ndĩmwĩre, gũtirĩ na gũcindana kwa hurubaru na development. O ta ũrĩa kuugĩte, Ruto nĩ personal donation, na ĩni achievement ya thirikari, whether nĩ barakarania kana field ciothe rĩ, it was a joint ticket na magabrimo marĩa rĩ, mũndũ athiĩ tũrĩ ũrĩa gwĩthitũra. Ngirĩkĩrie mwana Jeremy, niĩ nyambe njuge ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka. Kwaranĩria nĩ kwendana. Na ithuothe tũrĩ a Kenya, whether mwĩ diaspora na whether twĩ gũkũ, twambe twĩtĩkie atĩ rũciũ ta Mount Kenya, gĩcunjĩ kĩa Mount Kenya nĩguo assembly nyingĩ mũno igavotera BBI. Na njui kũringana na ũrĩa othe mahetũkirie, BBI nyingĩ mũno ĩkahetũka. Niĩ okay, assembly nĩ ĩkahetũkia, ona korwo rĩngĩ ti mũingĩ ũkahetũkia. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, reke wendi wa Ngai wĩkĩke, reke bũrũri ũyũ ũrũgame, tũkĩmenyaga wega wa bũrũri ũyũ nĩ benefit itũ, ũru wayo nĩ ruo rwitũ na njiarwa citũ. Siasa itigatwamũranie, na no hoe Ngai BBI ĩno, angĩkorwo yarĩ ya kĩhoto, yambe ĩnyitithanie Ruto na Uhuru
na Raila na tokore ciongethe meho iguru iyo ka gutunyitithania no njugi atiriri tuthina mbe na kwaniria BBI hwatha ni kuhituka ndi kuhituka haria tugihota gucollect in future tuga collect no tutikahitithania ni siasa nigetha na mundu wothe ni aheyo kanya eyarie kwi muingi Ruto oka mauti Kenya ni atige kwirona gera mugango wa thutha tondu ni mu Kenya Raila oka mauti Kenya ni aheyo gitio na thikiririo 2022 mweri we na kere ka ka kere next year ri ni tukagia na baroti na muingi wa Kenya ni ugacagura na ona uria ugacagurwo ri akorwo e president witu ithuo ubona jagwe ne kugatiriri reke itwedane umuthi ukari gako kangigia na thina ri bampa dragira mujaru ubwo kiyo ndugike ya utinda tukirwo agikuyu ni tumenetwo kiyo dira bai na turero ni andu aitu Jugia tiriri ithuothe turi a Kenya BBI ni ya kuinite Kenyans bururi uthondekwo ni uthondekirwo a Kenya othe ni ti uthondekirwo mauti Kenya kana mujaruo kana muikamba kana muturukana ni twothe wagiriru wa bururi uwitu nigetha njiarwa na njiarwa ri igoka gukenera matunda na nikio twagia na dissenting views ri ifati guthikiririo tukimenyeka ati hinya ti macindano twina mo manu wa sida turetha rucio rwega rwa Kenya I wish atoguri othe no maigwe na tusoka tumenye atiriri atongoria bururi utungiikirimaini ri atongoria mene ndo ciao na gwikuria mangithie na matingihota no ciana citu igakora ki tugi atiriri BBI yahituka reke igakora ati yahituka ni ndo amwagiru wa mu Kenya no ndi na hituka nigetha ati igethira ndo ingiti na ithuo Kenya tugi support atongoria itu na tuhoere bururi u tondu bururi ni ugitana maundu maingi muno ona mathina ma mbeca jiwe ni ngatho nyumwe ku na ona mukirio ku murimo mukirikanage Kenya mugitumaga indo na guku na ngire bona president dai tore bururi na kuria muno oke Kenya amenye ati maundu ma cenjirie na nigetha ona ki understandage moritu maria megugu nigetha kiu ati ni kuhio akamenyaga kundu guku ni kuhio ngai wa muramurathime na tugukinya itu mwendete muno thank you na mutana ma mitambo ini he muthuri murata wakwa muno wetagwo Dr. Mburu JM akoragwo kuria bururi ni wa Canada na ke ni akoragwo presidential aspirant na ni akoragwo akenda gutuka president wa bururi wa Kenya arajira ndimugaithie muno na nimweka wega muno na akauga hedwe ngimuka make sure ni ngira thini wa debate nigetha mwaliririo uhoro wa president utari wakorwo kuo na ugakorwo ku thini wa bururi wa Kenya haya thank you muno mundu toka kama Peter G ajira ndimugaithie muno makiria na ajira ni murauta wira mwega muno Joyce Hinga akaiga ndimugaithie muno Joy N Kuria asante sana Esther Duku akajira gaithie athuria cio Ruben Karioki asante sana Miriam Wabushi thank you muno makiria Nimse Monix asante Grace Kamau thank you Ruben Karioki Purity Mato asante sana Joseph Royo Kaigati Jeremy Damaris MC thanks very much for elevating such a debate God bless you tagwa Joseph Royo ne director wa Mahiga Homes kabnire togoretie muno goku diaspora Thank you muno Jose Rich asante sana Salma Mwamwagi thank you muno Nimse Mwanix asante sana Nage Aige Kariuki Tracy Pastor David Kahoi aroria kai Uhuru araruga marege giturage president icio ni tukaria muthenyo ngi ate neke na maororo guo tondu aroneke na maororo guo hinde ciothe no ndikwenda tucoke hau but of course thank you I appreciate your time for coming na ona Mr. Kamau kuma kuremeno wa Phoenix Arizona na mwitikire ndi mwitage kaingi kaingi tukaria maundu maya mundu gwitwo Tony kuma kuremeno wa Baltimore mashire wa Selina kuma kuremeno wa Kenya studio ni shito na bwana president wa Kenya parents kuma kuremeno wa Atlanta na bwana Kamau kuma kuremeno wa Phoenix asante sana thank you bwana Jeremy aya mwekele mego kumia Thank you, Jeremy. Asante sana. Aya, thank you muno. Asante sana. Thank you muno ngai amurathime. Mitabini ito ya Kenya Diaspora Media, of course, ashone athuri arata aito muno muno natukashokia gatho imwe kwa imwe kuma kure mena wa Kenya. Wani tondu waku irutira na njira nene muno. Onenye mumo wa mitabini ndinahota kuya thimu cianyu umuthi, but don't worry. Next time we're gonna have an expanded panel na nijuwewa maita megyo na yogeda kwa gira thini wa debate sito shiothe always talk to me ni tuhota ako hosti adu othe mitabe ni tukota ukoro tukimulika maudu mote ti thini wa bururi wa Kenya na maudu maramara thini nabere meikaretie inyuothe muma thini wa Facebook asanteni sana mudogo yetuo George Wainaina ukaiga good debate Kenya we want listening to each other and giving everyone a chance to air their views asante sana my sister wetuo Maria Muhaki thank you muno makeria wanae Grace Kamau ni gatho shia mwanya Isaac Bamuso unasema nisalimia hawa wazee asante sana Lucy Nyambura thank you very much Grace Kamau unasema Jeremy huyo prezo wa Amerika. Asikawai mle...
ni msemonix asante sana thengio muno muno makiria Christopher Kero kaiga we mitabo ini na ni gatho cia mwenya and this is a forum that we are giving to all diasporians agikora we Canada agikora we Germany we UK we always come here on Monday tukagoro tukimulika uro wa bururi witu uri urathie na mbere no uri maundu marathie mega ngarite nigetha ona andu makamenyaga ati ni tukoragwo tugivuata uri bururi uraikara no uri bururi urathie na mbere thengio muno mundu gwito Jane Kimani kuma kura mena wasia to gatho cia mwenya muno makiria Mundu gwitwa Sosowini ona enda kuna mitabo ini thengio muno Joseph Murage kanyoni wangethe thengio muno Michael Gogi asante sana Charles Mugesha thengio muno makiria Esther wa Maura asante sana Betty wa Maura ni gatho ona mundu gwitwa Eileen wa Aiwa thengio muno muno makiria na ngima mitabo ini no ngwenda ngulirikania ati wewe ndete maundu mega ni wega hingo ciothe ugaikaraga mitabo ino no uthi u download app ito ya Kenya Diaspora Media kana hihi ona thini wa Facebook o make sure no watu follow kana no like this page Negedo wakurago kemenya lida tuina maudu mega mitabo ineno. Na agi magara nigo da wukini ya domeli kule vamiri yodhe. Ya mudhuli muna tabi togo ito pita geoko. Uli ogete tone muadhani. Tuka kiugate pole sana kule vamiri yake na my sister weto Eliza wajuguna. Kuma kule mwena wasi ya tone gotivuone mami wao. Ata wetu nakupa pole sana kubwa kumena wa KDM. Onakuma kule meno wa Atlanta kule na family data yako kwa kumudhuri mwana hurukile. Onakuma kule meno wa Oklahoma. Tunajua nyinyi wote muko na maombolezi wakati huu. Tunaomba ya kwamba may God give you all peace. Onari othe itoi na ni moji kagiria mitabo ini no ito. Kai witu aro muhedhayo na muno muno makiria amumiriria muno makiria. Thengio muno Salome Gesheke kuma kule mena wa Canada. Asante sana. Kai witu agweke maudu mega. Mudogo ito nundu nundu aniga Jeremy. Wewe BBI lazima tupas. Aya sawa sawa. Thengio muno Maria Mwihaki. Asante. Isaac Bamuso. Thank you very much. Inyothe mitabo ini ito ya KDM. Tuena kia hatu kimumenyithia gikuo kia mutigaire Peter Gioko, urioroe kaine Tagioko wa Taxis, kuma Birmingham, Alabama, United States of America. Gikuo kia Peter Gioko kionekire Friday, mweli kuminaigiri, mweli yoyo waere 2021, dhudha wadwari ya kahida kanini. Peter Gioko ni anatigire mutumia wake Lydia, airetu ake Elenio Olivia na Diana, na nyina wao Virginia, stepson Kemoshu, mami wao wetagwo Jane Wajiru, brother yake Maina, na sister yake Jerry. Tugishaka ya gotigwo ni Peter Gioko, ulioroe kaine theinie wa Amerikanima, negotaithia a Kenya, kufile taxes shiao, leu family na the organizing committee, ni maroli ya adu awedi mwega, mamanyi itirire kibesha, hali uhoro wegi uthaga thaga kuhuruki ya Peter Gioko na ajira ya giteo. Budget ya kuruga mirira expenses shio the shia madhiko ni dora giri mirongo itatu. Ogeda gotuma utaithio waku na uhudhire cash app number 205-531-0945 kana nowe kire $ LICM. Memorial service na mudhenya wago dhiko ni moko menyithio dhudhaini. Mahoya maku, besha shiaku na kwerutera gwaku niko kwa mukiruo na jirane ne muno makiria. Rekei tonyitanire gutaithiriria murigoyo ni tondu Peter Gioko darashokaga na dhudha. Hakinya ni handu ha gutaithania na community. Hau horo makiria, no waranirie na Pastor Morris Kabiro kuhitokira 205-587-4230 kana Lozrin Goba, Silas Mudhuri kana Ann Wainaina. Peter Gioko wa Taxis, nitura kwedete muno makiria na nitugiredire uikarage na idhwe mahida ini maya. No gai witu ara kweda makiria. Neto kiuge atea, idhwe tuita community, no tugire gai arohuro kia goro yaku wega kou matuine. Ne gai wito wako heanire, na no gai wito wako gera. Huru kathayo, Peter Gioko wa Taxis. Yes, okay.